Uthingunoreri uriokoragwo naguo ingeweciria muno ni unyinainagia mikire ya maundu yaku ni ya mwanya tiganu wakwa nawe no ta thina iguru Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Ngwenda kuhana tawe ende ya umithio Ona ende ya wagio Tigekio Ngai wakwa Nigwa ingetingiara Onji orie Nigwa totwaranage Itare no shuke Ngai wa mwanya Nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo Ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Angĩkorwo igai rĩa mawega makwa nĩngũkĩrĩ gwatĩra ĩndĩ no ndĩ thĩno nĩngũthũra waganu na maciaro maguo tondũ marigĩrĩrio na ruo na thĩna Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Ihoya riakwa kuiganagira hariwe Ngai kũrĩ hĩndĩ nyonaga wanduga no tugi ngĩciria ngũthĩnjĩre nyamũ ĩrĩa noru ngacoka ngataũkwo icio ti cio irio ciaku kĩrĩa gĩkũinainagia nĩ ũthingu na ũtheru Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina Asante sana hetagwo Paula Waigaja Rero etagwo Ngai wa mwanya thaa inya muthikiriria handite wega na ndagika 25 guku ni kwa Inooro FM mucii wa Tugino Tana
ni Wednesday ya tariki 10 mweri wa kenda mwakani wa 2025 githaa kiria twambereria gitagwo githaa giathirika mathaa ni matatu makomatha guthukuma na guikia indo mahuko. Karibu sana haria hothe uri muthikiriria. Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumia Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki. Karibu sana riu tuthukume na tukehoka ati ni urokire kumatha tugaga itinago ni ithayo icinari ko twacimatha tucione rekeiromia moko nake Ngai atwathie gucira mata. Karibu twe live mwana wa Facebook page twetagwo Inoro FM, TikTok twe live ko ona ko no Inoro FM, YouTube ni Inoro FM ko guothe thie tweka murata witu gutwareria na SMS thie kuria gwa 22989 reke tumenya we how is your Wednesday morning, reke tumenya we kuria rokire kumatha kuhana atia muthenya mwero kirathimo kieru gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio tugaga wakira rucine wa matha wakorwo na hinya wa kumagara korangirie maguru maku thi ona nginya gwa kumagara iraga Ngai ni thengio othinguno atugaga ndukoragwo hari undu wa kawaida ati kwagirira aca ona tiguthinga indi ni thana utugi wake kuria rokire we kuhana atia wi thoko-ini ukigura kana ukiendia we matatu-ini ugithie handu kana ukihunduka na wi thiini wa Inoro. Good morning. Edia amia rokoro na kodo kedia nguo cia ciana, nguo cia tumia, nguo cia thiri cie njero kana cie mutumba. Oh nawe good morning to you. Silent listeners ari watirio ndongene twakora obere direct tobe turigithie rwero rugima haha gifungo kia mbere hano tukwiraga ikono hote kurugama handu tobe tuthathaia wathere. Hallelujah. Othingunoreri uri ukoragwo naguo ingeweciria muno ni unyinainagia mikire ya maundu yaku ni ya mwanya tiganu wakwa nawe no ta thi na iguru uri Ngai wa mwanya nikio ngwithureire Ngai ngecinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira riwe turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina uri Ngai wa mwanya nikio ngwithureire Ngai ngecinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira riwe turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina. Ngwenda kuhana tawe hende ya umithio ona hende ya wagio tuekio Ngai wakwa niguo ingetingiara unjianjiorie niguo tutwaranage itari ndocuke uri Ngai wa mwanya nikio ngwithureire Ngai ngecinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira riwe turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina uri Ngai wa mwanya nikio ngwithureire Ngai ngecinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira riwe turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina angekorwo igaira mawega makwa ningukire gwatira ende no ndi thino ninguthura waganu na maciaro maguo tondu marigiririo noruo na thina uri Ngai wa mwanya nikio ngwithureire Ngai ngecinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira riwe turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina uri Ngai wa mwanya nikio ngwithureire
ikore hende nyonaga wanduga no tugi ngeshiria ngothenjere ndegoire anoru ingashoka ngatao konshoti shairio shaku keria gekoina inaria odingu no reru yarenga iwa mwana nikongwe dhureire daike shinge weto onaitiguaga iwa ya kwano kuiganera rewe toriangenge oragira yondo ineshe yarenga iwa mwana nikongwe dhureire daike shinge weto onaitiguaga iwa ya kwano kuiganera rewe toriangenge oragira Baza rune twakura na twabatia woiro uria kwagereire ekuma nginya thaa mugwanja ni guthukuma ni kurumithia indo moko. Karibu tena sana orori ngijitagwo wa karede wa karesh na ni ngetwo Kamonde. Good morning my brother. Good morning to you too. Good to see you. Good to see you too. And thank you for the post you did on Facebook to acknowledge me as your WCW. You know I always respect you. The only problem with that photo is that my eyes look like a suspect's eyes. It's like I have used prohibited stuff. And I don't think it is a suspect. I think it is what it is. I think it is what it is. And the watcher, uciorerorera. Muthikiriria ungethie Facebook yakwa. You can see Wakarende's eyes. It is what it is. That is why we were beaten that photo. Nikio twahurirwo biseyo eta kiririkano. Kire orona. Kiu orona niguo ona kirega guthoma meciria-ini. Na thina ni maitho. Kisas kwa basi. Karibu sana. Ndakira niko kuona. Ati na uru. Ona ndire na uru. Rwaka ni kwega. Andu akwa ni ega. Tiko thukuma riu. Riu ni guthukuma. Indo itirumie moko. Indo irumie moko. Ndikira kanyamu kandikitwo riri. Kamonde hau. Ni gwikiraga. Sorry Makarede ni oh yeah. Tukigia na moment of silence. Kana to give fuck Kana wako ikara. Wako ikara. Unene. Ngoda kandikitwo skiza. Skiza ni kurihira. Guo nau. No warie na Jeff nyagukwira kuria skiza ri hagire. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Bas. Ndakuigua munene. No ambĩrĩria na kũngũma. No ambĩrĩria na kũngũma. Niĩ kĩrĩa gĩtũmaga njikare kwa Ngai rĩ nĩ kũrĩa na nduta na maũndũ marĩa nanjĩkĩra na nĩkĩo ũraigua nginya rwĩmbo ta rũu rwanyingĩra mũno atĩ Ngai nĩ kũrĩ hĩndĩ ũndugaga no tugi ngeciria ngũthĩnjĩre ndegwa ĩrĩa noru ngacoka ngataũkwo icio ticio irio iria we ũrĩaga na he Bible he handũ haugaga atĩrĩrĩ korwo Ngai nĩ kũhũta korwo mũhũtu indo ciothe iria ciĩ gĩthaka nĩ ciake no athĩnje mbogo atũndĩre huria ahũne no rĩu akĩrĩa akenagio nĩkĩo nĩ ũthingu no theru niĩ ndacokia maitho na kũrĩa ndutĩte kwĩ hĩndĩ mami akumbatire kĩama agĩkumbata kĩama nĩgetha atĩ tondũ rĩu kahoreri gakua rĩ agĩkumbata nĩgetha agũre kĩ kagombe kangĩ agĩkumbata kũndũ mateng'eragio mũno nginya mĩrĩhĩre-inĩ rĩu nginya rĩngĩ nĩ athiaga akamahũrĩra ageta njirani ũrĩa warĩ na thimũ ĩngĩhũra mbica akahũra iria mbica rĩu agathiĩ na mbica ĩyo akamera rĩu rĩ ĩraruta rita 2 na mũrenda 7,000 o mweri cikuma kũ iria-inĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ Fĩndu rĩ ĩyo twamĩheire rĩtwa Fĩndu nĩgetha ndĩka-adopt rĩtwa rĩa kahoreri no rĩtwa rĩu tuonire tarĩ na kĩũndũ nona ndiganĩro tũkĩmĩhe Fĩndu etagwo Fĩndu ng'ombe no rĩu mwagũra ĩyo yagũrirwo nĩ mami agĩrire na gũkũ Gĩthabai akĩrwo enorithirie ĩgũragwo ũgĩthiĩ Gĩthabai rĩ ũgũre ng'ombe no ũgũre nginya 18 ya gũkama ũke wĩnorithirie rĩu rĩ tũgĩkĩgũra Fĩndu kũu nĩ okire nayo na ng'aragu ya kũu ĩgĩkoragwo gwitũ kwĩna mahuti reke ngware rĩ
na yakinya hwaĩ yakora kahehia kahuti keho getwo kahehia yakora thara maboga nĩrethimĩra yakire gĩtũkia kamonde rekerie ĩkĩrĩa he tukĩigua yambĩrĩria mwanĩria nĩ ambia kwania ta ndume ndaruta thauti wega yarekereria rĩera rĩ ng'ombe nĩrekagereria rĩera ai karende rĩera ũroikara kwĩ nayo nĩ ng'ombe nĩ ihihaga mara eni ĩrokwĩhihĩrĩra wĩ hakuhĩ ona ĩrĩa ndongaga yakĩhihĩte ngĩonga karigĩka nĩ rungu wayo ndaiguire after ndagĩka 30 nayo ona hata kũiguaga kũringana rĩu no rĩa na kĩrĩa kũrĩte rĩu rĩ ĩkĩhũhita rĩu vĩndu yahũhita rĩ baba kũrĩa anathiĩ gũcera nĩeragwo ng'ombe nĩ thecagwo kũmĩhonokia akĩkĩguthũkĩra kahiũ tondũ no ihurũke rĩu nĩ thecagwo nda by the way akĩmĩgambia nda pwa ĩgĩikia ta the ĩkĩhorera yahorera rĩ tondũ yarĩ ithaa rĩa gũkama baba akiuga ĩyo nĩ ĩngĩahurũka akĩtwĩra tũmĩhe ndagĩka 20 rĩu tũke tũkame tũgĩkĩingĩra nyũmba tũkĩigua nĩ ania rĩmwe baba akiuga ithe ndimwĩrire yendaga gũthecwo na kĩrĩa tũhuti tũrĩa yatigĩtie hau kumbe nĩ gũthiĩ rathiĩ yatigire arĩa nginya twa mũico no igua mũndũ aĩ hakuhĩ gũkua nĩ ahonaga ana mũndũ ya ICU rĩ na ndararagia na nĩ mũthenya waku wa gũthiĩ rĩ by the way wĩkoraga nĩ waria na mwake na watia tũirio warĩa kumbe vĩndu yahata tũmakoro tũtũ ndĩkarĩa rĩngĩ kumbe haha baba mĩtheca rĩ nĩ ahutia ini mĩtheca rĩ nĩ ahutirie ini baba akiuga kamande maĩ mago kama nĩ mahiũhire ngĩmwĩra agĩkĩoya gato ona nĩ hau nja gwitũ gũtiarĩ ngurumo kiugo kĩrĩ o hau hakuhĩ na nyũmba hathiĩ gũkama rĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ nĩkĩ itaigua chũchũ gũcoka gũthiĩ rĩ kũrora rĩ na korire baba amĩikarĩire aikarĩire haha mũtwe-inĩ oria kaitarĩ kĩara kĩa ng'ombe kaitarĩ kĩara kĩa ng'ombe ĩno nĩ ndeyũragĩra nĩ tondũ nĩ harĩ na vetinarĩ wĩ hau wĩtagwo itha wa Njenga Mũceveni no baba onire amwĩta-rĩ amwĩta nĩ ekũrĩa matano tika mĩigĩtire Mũceveni matano matũma ndĩyũragĩre kĩũmbe na nĩ mũico no amĩkamire ndĩathire na rĩu mũkamo ũtakĩhehete biũ ndĩathire na rĩu na yaumirie ndiũkanĩrĩa nĩ rĩa mũico yoka ũguo yarutĩte nuthu rita haha yakua rĩ yarutire rita icio akamire na itha igima anũ ndĩrakĩmũgia nĩ hurũku tũgĩcoka rĩu tũgĩkĩmĩendia kĩnuku wa kiro tũkĩamba tũgĩkĩmĩtangatha ti kũrwara ti mũrirũ nĩ ya gũkua wa kiro nĩ yakinyĩrie 7,000 nĩaumire ũguo nĩ yakinyĩrie 7,000 to baba mami amĩgũrĩte 18,000 ataririo 11 nĩ hathara rĩu nĩkĩo igua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ kũrĩ hĩndĩ nyonaga wanduga no tugi icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde Ngai nĩkĩo njiguaga nĩ kũrĩ hĩndĩ nyonaga wanduga no tugi baba ngeciria ngũthĩnjĩre iria noru ngacoka ngataũkwo icio ti irio ciaku no ũthingu no theru
Thaa ithano muthikiririe tigetie ndagika cigana itigetie ndagika 20 peke yake mucio tuginotana Inoro FM na thank you gotwenda gutucagura na gututua session yaku kona entukenaga muno twamenya twina murata tawe utaratotiga tugatura na bumper to bumper. Wengai wangai ciothe muthamaki munene wengai munene waitaga guthathaiya wengai otahotagwo munene wanene wengai wangai ciothe ndaguthathaiya wengai wangai ciothe muthamaki munene wengai Shiranero ni uhigagia werire Ifurahimu ni ukamurathima ruciaro rwake ruigane jatasha matuine ihinda rĩaku rĩakinyo kimurathima wengai ũtaugũkagwo shiranero ni uhigagia werire Ifurahimu ni sana etago Edith Wairimo etago wengai wa ngai ciothe thaa ithano ina ndagika 44 wengai wa ngai ciothe muthamaki munene ndaguthathaiya
baza mbere ya maundu mothe reke twambe tugutware kundu gwitagwo Zenka tugithie kwa Zenka muthikiriria turakuonia handu ngiona mbeca na ihenya handu thiri ciaku iraigwo handu nginya unaheo time ya kuriha wega utagutengerio handu mbeca ciaku thutha wa ndagika 2 irakorwo cie thimu-ini yaku gwitagwo kwa Zenka na guku kwa Zenka ukona mbeca kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 200 niho kwamite nyukwenda guthie gwika shopping he karatu wona handu kega ringi ndugubangite kugura iria wina cio muhuko itiraigana wina short ya kindu ciringi 3,000 uguo nduthie gwa Zenka woe mbeca icio na ihenya kiria urabatara kuhingia ukoro kihingia na gwa Zenka niguo amukire app ino thie thimu-ini yaku mwena wa Play Store kana App Store udownload app ya Zenka install thimu-ini yaku coka witie roni ruria ukwenda ku ni gwa Zenka na kutukwiraga ugitia roni rwaku ndagika 1 kana 2 igithira uragukorwo na mbeca ciaku thimu-ini yaku na kiria urabatara niguo amukire ngombo ya Zenka tamakano smartphone yaku peke yake uria urabatara gwika no kuoya smartphone yaku o download kana install application ya Zenka. Zenka ni ZENKA wakoguo ni ndagika 3 ku register ucoke woe ngombo yaku ni oi undu ungi wa bata ni ati wakomba ciringi 500 uranengerwo cie ciringi 500 matiambaga kurenga ati ciao cia interest uririkane ati wakomba ukorete ni waremwo ni kuriha na time iria urekirite hau application ini ni uracoka hau application uka extenderwo thiko ingĩ 2 kana 3 thiri ciaku ciothe nĩ njige gutire wa gutinda ukihurirwo andu aria me thimu-ini yaku na te matinde makirwo Kamonde Joyce Njoki Kamau ati ni arakombete na ndarihite thiri yaku ni gatagati gaku na Zenka baza ukwenda mbeca ciake ni cia kwambiria biacara ni cia ringi gwitreat guthie family yaku out ndwingire kwa Zenka itia mbeca ciaku githai-ini giki giathiririka tugutuga andu 3 na ciringi 1,000 kuma kwa Zenka thiri yaku niguo korwo kiamukira mbeca ici tamakana ku download app ya Zenka install thimu-ini yaku no coke witie roni ta imagine waingirite uka install ugetia roni rwa 500 ugacoka ugatugwo na 1,000 kuma kwa Zenka nikuga we warihirwo roni na wanengerwo 5 iguru weka uria ukwenda namo na wacoka ringi o hindi o wakomba 5 ri tondu uria urathie ukirihaga no guo urambatirio ngathi ya ngombo ri no woe 5 tha ici umarihe no tigwo na 5 ucoke ugicoka app-ini ri ukore ringi ni wakinyirio 1,000 no ngithie gukwanika gutie mundu ngikwanika na maundu maku ni makuhora wega wathie gwa Zenka wetia roni twikirie message yo kuria kwa 22989 wakorwo wina munyakareke tugutuge na ciringi 1,000 kuma gwa Zenka turenda ahotania 3 peke yake aturonyiwaga nĩkĩ gũkĩire gũtukirio tũire na rũĩa andũ arĩrirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ wa kũnyua warutire kũ ũtakanyire ndoĩ karĩrita ambe ohikane mwanake nĩ ũrĩ ũhĩnya mũndũ ũrũme wakaina riũa atumia ukuona rota bagelio ukinywa nimeshiria kama mawena kiuti kionia gathina waku itaralete kamushemanio euria rushiro kurukarikia tea euria rushiro kurukarikia tea maturutaga ihoru uyu akuro igatuikire magerio ni urabatara kwiuria thina wia kuma ndaikania ndie ndona thayo mangai kuria nyonaga thayo no kilabu ndaoya wira ngari wona ruhia ndata kilabu ngari wona njohi kinywa nimeshiria kana mavena kiuti kionia gathina waku ikaralete kamushemanio euria rushiro rwaku rukarikia tea euria rushiro rwaku rukarikia tea umba
umbali tumetoka na mahali tumefika, sio kwamba ni Mantungo. Umbali tumetoka na mahali tumefika, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Lolibera indutura, lolibera indutura, lolibera indutu namesinta, lolibera indutura, lolibera indutura, lolibera indutura ngamut ekuheme, you are the living God, there was no like you. Tembera baba ekuheme, you are the living God, there is none like you. Lango, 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 limefunguka, nimbona Yesu amefungua, katika lile ate Kalvari, Mtume Petro naye alifungua. Lango, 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 Fafa njegeka, Fafa njegeka. Emokanu, you're happy today. Dire mokenu. Na niguri nanye bojega. You're a happy soul. I'm a happy soul. Gosiya he modo rago kania kana ando marago kania. Good morning. Good morning, Makalende. Good to see you. Good to see you, love. Wakalende, no, don't call me those names. So it is the spit of a tongue. Nerabiria go spit. Go over tongue. You go kada kuona by the way. And you sing beautifully. Thank you. Thank you. You sing so well. Nikakukamu Kenya. Nikakukamu Kenya. Lango, lango. Lango, lango. Oh, lango, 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 limefunguka, nimbona Yesu amefungua, katika munje ule wa Bethlehemu. Lango, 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 limefunguka. Jesus is a mighty Leure. Yes. Ila nturage dire. By the way, madire. Ni watu erire we kanitha Karen. Yes. He mutumia oronire wana kou Karen. Yes. Mutumia we na thenya inya. Yes. Wakwiraga sasa. Gigs. Otherwise. Akakwira seriously. Come closer. Leure. What all that glitters are not gold. All that glitters are not gold. Nimeteirwo date. Nimeteirwo date. Yesterday. No rathi. Turathi. Aretagwo Mariam. Riu turathire na Mariam mukawa munene muno. We Lunda. Runda. Twathire Lunda. Toma Lunda. Lakini Gigs. Ni ore nyota ya itonga. Ni nyota ya itonga. Unakuanga na nyota ya wadosi. Niko na hiyo nyota na kuanga nayo. Na niwendete kihiko pio. Pio. Ni kihiko ikuregaga Na nitogo kinya hau. Don't go with climax. Don't go with the climax. Tuambie thutha nini. Turagisema ni Lunda. Ira. Kura Lunda. Aya. Turathama muka ucio. Kura Lunda. Kura Lunda. Turakora service ni pua. He mukawa okoragwo Westland. Muthiururukaga. Haria mwaikara mwaingira ri. Tiho mugukorwo mukiuma. Tondu muraikara mu in movement. In motion. In motion. Ikoragwo rathiuruka ta thi. Kamonde nduri exposed. Riu ma no age kumenya.
waigwo hau ũguo igũrũ rĩ you turn around rĩu mũthiaga mũkĩonaga Nairobi mũkona nĩtũrona KICC nĩ mwakĩaga mũkona nĩ mwona Dodora nĩ mwamĩaga nĩ mwathiĩ ũguo muonete Thika Road nĩ mwona Express ĩthiaga ĩthiũrũrũkĩte. So I dressed to kill. Ira ulikuwa smart sana. Ndahorete nguo ciakwa bathi we. Ulikuwa na suti ama? Oici tu. I owned them. Zaina bathi. Na rĩu ndĩrakihe na bathi ona ni ya gũgĩthiĩ. That's a joke. Irarĩ na bathi. Ndĩragĩa na bathi ya. Ũragĩa na bathi. Twakinya mũkawa rĩ ndĩramunyita guoko wega tũrakĩingĩra 16th floor tũrathiĩ kũrĩ igũrũ tũroka tũrorio na andũ wine tũrauga salwi ndauga salwi no salwi nĩ gwĩtia wine mwĩna Mariam no mũkũrũ nĩtũgũkinya hau no rĩu nĩ ndĩrarĩ mũnini ndigũkwĩra nĩ ũrarĩ mũkũrũ gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania rĩu rĩ no tikuo tũracemanirie rĩu mũkawa ũcio tũhoreire kũu ũguo rĩ o hĩndĩ twa cheers tũgĩthiĩ gũkunda rĩ mũcinga gun point by who no thaa icio ũrapointwo rĩu niĩ ndĩreciria nĩ rĩrĩ ndĩreciria nĩ waiter ada kũnjũria ndĩreciria nĩ waiter ahutia na kĩgokora akiuma ndamĩra umbaf ngĩthiĩ kũgarũrũka ũrĩ ũraigwo kanua ugĩte umbaf ndũĩ ĩrarĩ haha ũgarũrũka mũcinga ũraingĩra kanua ĩno nĩ thigari kanu nĩ thuri ĩho ndungu ngĩthiĩ kwehera rĩ agatindĩka ndamĩra gogo ĩtwaranĩrie aruta hanini anja nĩ sawa aracomora gogo aracomora mũcinga ndamĩra atĩrĩrĩ unajua mimi nakuanga Inoro rĩu kũmũthreaten na what I have that is all you have unachezaga na Benjamin wewe uko mutisana ndo amathira mutigire kirumi Gĩkũyũ aranjira unajua huyu ni bibi nani aya ndiwe mwinake tokiuma hau rĩ aranjiraga nĩ Mjane Mariam ajira muthuri wake rĩ nyabwekire nĩ kũhuhia akĩhurũka akapumzika rĩu niĩ ndamenya atĩrĩrĩ nĩ kĩaiga tondũ we nĩ gũkorwo mũthuri wao mũthuri wa ndigwa na mena indo ngai agoma aina mbeca biũ ndani wanyita mbeca ici rĩ nĩ yararĩhaga custodian nĩ yararĩhaga biro na yararĩhaga biro wine ĩrĩa tũrerĩtie rĩu aitia wine ndambire kũ wine njohero kahoro ũguo tondũ ndamenyaga isa wine and jingo tũhoreire hau ũguo na nĩ harathiũrũrũka na no tũra spin na mayeng ũguo kũguo tũthiũrũrũkĩte maica no maya tukirehero drink irokire na ile tu mamonde aria mokaga mathiũrũrũkĩte ũguo nĩ wanyita mademu wa supu kama nonsense mathaka biũ ndamĩra rĩu rĩ niĩ ndiramenyaga kana mũtumia ũyũ nĩkĩ nĩ mũhiku anjũria harĩ ũndũ mwĩkĩte ndamĩra aya ndamũhenania we nawe kora akĩhenyũkĩtie maũndũ tũraciacĩte tũtikundĩte I have to be honest tondũ kwĩna CCTV cameras na no irorwo uge gũtirĩ ũndũ na mũreke nĩ mũciacire anjĩra not that have you visited her ndamĩra once aya tondũ nĩ ndamũcereire kanitha wa mũtumia aona ndiranyita anjĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndamĩra tiga ũguo aja rĩu rĩ gũkona nĩ ũrĩ mũndũ ũngĩ ndamĩra ndĩna ex girlfriend atatũ ndamĩra Kezia ndĩna Kamso kwa Karĩndĩ na Kezia rĩu thaa ici ũguo mũranyona Dame Jane rĩu ndama Dame Jane akwa nĩ makuĩte nĩ manjehereire ũratũraga ona ndirĩuga muoyo nĩgetha rĩrĩ no amũhũrĩre amũrie
wisdom no amuhurire amurie Uraugire Lugha mmepumzika nyinyi. Oyo nĩ Ngai. Oyo nĩ Ngai wa irinda rĩngĩ. Ndamera atĩ anjĩra gũkũnengera 2,000. Woe wingũ. Ũthiĩ kũndũ kũrĩkũ? Kũ Inoro. Ũinũke kwanyu. Ũinũke. Rĩu nĩ nyinũke. Madam ũngĩthire ranjĩ kũu. Utakao. Tũkuonana. Nanyita. Rĩu niĩ wakarĩnde nĩ ũndũ wa maũndũ mau ndĩragerera rĩ. Ngiri icio igĩrĩ wingũ ĩrandĩhia 800. Cia igũrũ rĩ ndĩrakũgũrĩra chocolate. Rĩu wakarĩnde rĩ tondũ ndũkĩrĩ ũragĩkua rĩ nĩ tũcokano. Mũcokano nao. Nĩmo maya mahoya, nĩmo maya mahoya. Let us see the simple God. Andora ko ne thaithana muthikĩrĩrie karana ko wathiĩ ko. No karugama. Ũrathiĩ ko. Oya tu wakarĩnde. Chocolate. Gatwamũkĩre mohoro. Gatwamũkĩre mohoro. Ũhoro. Na wĩ ũhorere wĩ mũhoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburoka irete Inoro noyo eracina mũhu. Nakae mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Kamĩtĩ ya ũtungata wa maabitha borithi bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtio kũnina ndũgamano ciao na rũhonge rwa borithi nĩguo kwambĩka mĩhang'o ya kuoya makurutu mbũtũ-inĩ ĩyo nĩ mũgambo ũikĩtio nĩ mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, ũkiuga gatiba nĩ ĩtarĩirie wĩigĩrĩrĩki wa honge icio cierĩ no ũrĩa ibataire kũrutithania wĩra. Hamwe na ũguo no marenda woyani wa makurutu acio makĩria ma 10,000 gũtũgĩria waragania nĩguo mbeũ njĩthĩ kuma icigo-inĩ ciothe cia bũrũri magunĩkĩte ũrĩa mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratũmenyithia. Rĩrĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ marendekithia mĩhang'o ĩyo ĩkorwo ĩkĩhanĩka ta mĩaka ya hau kabere, ikinya rĩrĩa marauga nĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩoywo nĩguo gũtungata ta maabitha a borithi. So hiyo mimi sikupendelea hiyo style, sababu polisi wenyewe wako chini ya IG mwenyewe na IG mwenyewe anajua jinsi polisi anakuwa recruited na hatujakuwa na problem siku yote. Mimi siungi mkono maneno ya kuachiri watu kupitia online. Ya kwanza kuna kitu inaitwa physical test, alafu kuna ile ya kawaida aptitude na kwenda huko, lakini ya muhimu ni kwamba kwenda kutrain kama askari. Ni kabla ya mtu kuajiriwa ni lazima uangalie ile kujituma kwake itaweza kupatia kazi ama hakuna. Waende makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ona kũhana oro ũguo na marendekithia andũ a ndũrĩrĩ ciothe gũkorwo makĩoywo mĩhang'o-inĩ ĩyo ĩrĩa ningĩ marendekithia ihanĩke na njĩra ya waragania. Kĩrĩa muhimu nĩ kwandĩka andũ na kũheana usawa kũringana na ũrĩa constitution yugĩte atĩ mwandĩke andũ kabira ciothe na mũgerie balance kũringana na percentage ĩrĩa constitution yerauga. Rĩu maũndũ maya mangĩ makuga nĩ tũrandĩkana macio matirĩ na bata. Ũngĩthiĩ ũthome moto ya borithi ikoragwo nĩ utumishi kwa wote, no ti kuga atĩ nĩ niĩ kana nĩ ũrĩa ũkwandĩkana kana nĩ mathiĩ na maandĩke andũ mahe andũ usawa na moe kabira ciothe mekĩre iko kũringana na ũrĩa katiba yarauga. Ũguo no nĩ ingĩenda kũria ihinda rĩrĩ megũkorwo makĩoya thigari ingĩ njerũ tũrũmĩrĩre mũno gatiba itũ ĩrĩa yugĩte atĩ 70% no magaya wandĩkani o wothe ũngĩonekana kana mweke wothe wonekana no ĩkorwo ĩrĩ aikari a kũu, nayo 30% ĩkorwo nĩ andũ arĩa anini minority. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi.
Itoigire na ikuru kuria kuru makiria magirie mwena 500 mwena wa Bahati kuria na ikuru ni mamukirite utungata wa guthurimwo mirimo ngurani ta kuhaica thakame cukari gatagati-ini ka ingi oho ni ingi no mahetwo utungata wa kuramwo njuiri na gucocorwo marungo iri ta njira ya kumathengeria meciria maingi riria aingi ao matiganiire na andu a family ciao ni mubango ukinyaneirio ni mubunge wa gicigo kia Naikuru kana kuria Bahati Irene Njoki uria uritie ciana cia akuru acio kumandikithia mubango-ini wa urigitani wa Toria Robert wa Maina aratumenyithia. Itura-inĩ rĩa Mairo mũgwanja nĩ kuo akorwo aya macemanithĩtio ũmwe thutha wa ũngĩ akĩara raini kũramwo njuĩrĩ gũthondekwo ndwara na gũcoka kũmoywo magũrũ mũthia arĩ gũthimwo mĩrimũ ngũrani. Ndirĩ ndona ũũ njire gwa ũtene mũno na rĩu ndĩ mũkũrũ na nĩ ndathondekwo wega ndacoka ta kairĩtu. Ndiarĩ gatene na rĩu nĩ ndĩraigua wega na ndĩraigua ta ingĩteng'era yotaga thwariga. Ndĩrona no ĩramoya moyo ĩni nĩ ndĩraigua wega. Ngaigua ngenete mũno tondũ ndirĩ ndoka kuo rĩngĩ na no ndĩmwoere Ngai atũre matukũ maingĩ. Akũrũ aya makĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno na ĩrĩa mũmbunge wa Bahati Irene Njoki akoretwo agĩtabania o mwaka ĩrĩ njĩra ya kuonia akũrũ aya wendo. Hii ilikuwa siku yetu ya kucheza, kukula, alafu tucoke tuinuke na mukuinukio kuria mundu umi orio giriro. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũratinio mbeca nigetha tũhote kũmũteithia inyuĩ. Koguo ngĩigua mũndũ ũranegena ũhoro wa SHA, ũcio nĩ mũndũ ũtarenda gũgũteithia we. Tondũ nĩ niĩ ndĩratinio mbeca ciakwa, mũcara wakwa niĩ ndĩratinio 30 nigetha we woka haha ũkaga kũrĩha mbeca iria warĩhaga nyingĩ. Tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mũheshimiwa witũ Irene Njoki. Rĩu tũtigane na ũhoro na nginya maru nĩ megũturaga na matiratura. Kaĩ ũrathaka? Nĩ igongona rĩrahumbĩtwo riri nĩ atongoria ngũrani arĩa nĩ hamwe na gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka, mũmbunge wa gĩcigo kĩa Dadaab Farah Marim na mũmbunge David Gĩkaria, ũndũ ũmwe na minista wa uruti wa wĩra wa mũingĩ Joyfrey Roko. Hawa watu wa vijana wadogo kama sisi muwaelezee polepole waache vitina. Kenya iongozwe vizuri na mheshimiwa rais wa jamhuri. Miaka yake 5 iishe 2027. Tumpatie ingine ngapi? Mtampatie ingine 5. Kama hatujawatumikia na kuwatengenezea mambo wazazi wetu, nchi haiwezi kuwa na baraka. Hii miaka yetu hena mundu ena gacukari, hena mundu ena kaondo ithitiguo. Thirikari ifangite ati mundu uria urekirwo dialysis akarehero session 4 o wiki. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thaa ithano iraitukia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Referee mwenyewe Vice Chair. Hi Ng'ang'a. How are you? Good. Uko shojo? Ndiko shojo sana. Yes. Ila nĩrathire kĩharo kana rĩu ndirarĩ gũkũ. Warĩkirie ũhoro wa gũthiaga kwĩroragĩra. Ndirekire ũguo kana nawe ũraciragia nĩ tũgwĩkwo njonorĩte. Ndirarĩ wĩra. Rĩu mathaa marĩa mũbira ũrambagĩrĩria rĩ nilikuwa bado hapa. Ulikuwa tu hapa. Rĩu ũrĩa ndirekire rĩ ndĩrawoneire ndĩo haha wothe ũrathira. Na kochi rĩ nĩarekire ũrĩa twoigire. Arona wega ahũthĩre athaki maramenyana moya-inĩ na merĩgĩte kĩharo ica ikuhĩ tigwetha mũndũ wĩrĩgĩte kĩwanja mweri wa 6 matiramenyekana mũndũ ona athaka gatia. Alafu hena mwanake wĩtagwo Ogamu rĩ. Mwanake ũcio gwĩtwo Ogamu rĩ nĩaratũteithia mũno tondũ nĩatuonetie atĩrĩrĩ iheo ciĩkuo na no tũhote nginya tũrĩrage na ndada aunga makoragwo nja. Ona ndakorwo tũkoragwo na mũhĩa haha kanjĩra atĩrĩrĩ ona penalty rĩragũthirwo nĩ Olunga rĩ ĩrarehe Ogamu ona arakĩra hakuhĩ kũnyitĩrwo ini tigano harĩa rĩu kipa no harĩa na nĩguo arĩ mũraya goalkeeper ũcio arĩ mũraya no ndĩrona atarĩ mataru maramũhĩtagĩria na ingĩhia mataru mũno mwanake ũcio. Movie ũcio nĩonete kũrĩa ũrorete nĩaronete no harĩa moko marakwĩhire niĩ ona ndinamenya nĩkĩ mastar nĩ matigaga rĩmwe gwĩkĩrĩrwo thitugo tũgĩkoragwo tũhana matigage. In fact ũngĩrora rĩ mastar maingĩ marekĩ makagĩrĩrwo ta ũngĩrora Misiri rĩ ina mastar
maingĩ ira na master ta mundu tago Mosara na matina hota ku babukira faso ira makunja no nira magiria kindu so matimaki madru nena muthaki wetagwo Mahamud Trezeguet wa timu ya Shuvira niwe ugaga ku niwe koigi acio ni mena nguru 12 o mundu niwe na nguru 13 na ko ithathatũ nena matina hota gwika atia tikindu maronire so master mwe ni maikarage kando ugakoraga kuthira ya ndona mwenao tondu ucio mwenao ri murona ta matangihota undu ri no kutie handu ribari ni uga atiriri kabatungia hurirwo bao 10 ni Gambia twina chani team squad ya chani twina squad ya Rusio yes tukimenya twina squad ya Rusio no ukira tuona goli itha icio twaguthiria tukwemwe na master arafu uri coach ni kiaratwikira muciri uguo muciri tinda yake muikiria ndagika ciana guku na thutha gari ukiria yara kirora kona hihe ndagika ndwe mundu umuthaki ukiwere ari hinya wake kana nguvu mpya ari mundu igagira akarehe ugaruruku taru timu ya Nigeria mana South Africa no ni Cameroon ria maraguthagwo ri muthakiro raingirire ri wakiva araingirire na maruru mayo meru aroka ingiritie uri ukona athakia moka mari akuingirire ni marehaga mogaruruku muno iyo naoga muno waingirire hindi wingi na ingirire sabu muthako akivandire raingirire uguo ri maundu makabaru maraharagana ka muico ri kuria Kongori kaka tutikwanirira Kongori ndiararire ndwe ni maroka rwetu guku tugithaka nao hindi na chani hetu betuko marakuire twaguthuka ngiharo twaguthukia haro maraikagiria borithi nginya baramunyirite no handu ndu maduragia ni mweka maundu macio mothe hathara yo okay twe nduragitio mbeca no ina way ri of course akirigotiri aku no warahuthira ni urimu tu ni hena njira nyingi cia gwika maundu na cia kuonania mathuguta maku mathuguta maria njega mega muno ri to ni ndirari kiharo wega thiku icio ngoretwo ngithie ri ungiona ni mwahotwo ri ni mubira watigire kaigire uthire uma mbere ya biringi huhetwo boinuke ni megugwetha riu ri mundu ni shambikira umare arekei acoke amekwenda finya hiyo ni tuva wa mathako na mwende hinda regerea kana getha tuguthuke wantu moja hoginye hari ni cietu tuonera ciana cia tumia iria igarika undu bona bwitinguria thiino ihanya kana thiino iharo mwanya na karibu atengeri eri ni marekerirwo timu-ini ya bururi ira kinyire bururi-ini wa Japan ni undu wa mahenya mathi yothe maria makambire muthenya wa Jumamothi ukite atengeri acio ni njorua ya mugathi wa fedha hindi ya mahenya ta macio ma mwaka wa 2022 hinyira mita 10,000 Stanley wa ithaka na njorua ingi ya thi yothe haria atengeri matakiritie miaka 20 hindi yo ihenya ria mita 3,000 mwaka wa 2021 no wetagwo Teresia Gateri uria rita riri akahanyuka hinyira mita 1,500 wa ithaka na Gateri maraihuririe mathenya ma atengeri eri aria makwamite bururi-ini wa Amerika tondu ni magite manatathi makumetekiria guthie bururi-ini wa Japan mahenya macio maracoka mucini wa Tokyo rita ria mbere kuma mwaka wa 1991 riria Kenya yahotire midire 8 iria cia thahabu iria twareheirwo ni Billy Conchera ihenyera mita 800 Yobeso Dieki ihenyera mita 5,000 Moses Tanui ihenyera mita 10,000 na Moses Kiptanui ihenyera mita 3,000 kurugamia giko na gutoboka mai-ini itanya ria Kenya muno ni kugacirithia maumirira ma mwaka wa 2023 mucini wa Budapest bururi-ini wa Hungary riria Kenya yainukirie midira 10 iria ciari thahabu 3 fedha 3 na cia ruthuku ciari 4 nayo timu ya Ghana iratacukirie mutaco munene wa guthie mbitikaini cia World Cup mwaka turorete utha wa gukorwo makihuthira kiharo kiao wega na gwikira thenya ihana cia kamonde na wakarinde timu ya Mali na nguri mugwa kibuguri ngirio ni Alexander Jiku kuma na kwa timu ino ya Black Stars point 19 na kwambata point 3 mbere ya Mali thiini wa group I guko batigetie ngucanio igiri tu nigetha makoro makirikia imwana ici cia Otto Addo igacemania na Central African Republic na Comoros na uhotani
umwe wa timu imwe ici ni ukamahe tigiti wa guthie bururi-ini wa Amerika. Nake Cristiano Ronaldo narakinyirie nguru 39 iria ingirite ari Portugal igetha mweke wa gugathie mbitĩka-inĩ cia World Cup marumia timu ya Hungary ri kona nguru 3-2 na rĩu nĩ umwe wa athaki arĩa mena nguru nyingĩ hamwe na Carlos Ruiz wa Guatemala na Lionel Messi wa Argentina ũrĩa ũrĩ na nguru 36. Ronaldo wa mĩaka 41 rĩu ena nguru 181 harĩ ngucanio 223 iria athakĩire timu ĩno yake ya Portugal arĩa rĩu mena point 6 harĩ ngucanio 2 cia group F. Na mũdiharu-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Murata wakwa Face Towel ndigagwo bafu atĩ nĩgetha ĩtigwe kiuma. Acani mĩthemba ĩno yendaga kwandĩkwo riũa-inĩ amu ihinda o rĩothe kĩndũ kĩigũ no gĩtuĩke gĩtumĩro kĩa bacteria. Ũrakĩenda irigio ũthiũ waku nĩkĩ na no tũĩ harĩ umĩrĩra harĩ hana atĩa taurwa nĩ kariũa-inĩ ĩkoma. Utheru na uthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya nogakĩa baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Tuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Yatiriri we murimi wa kahua gitaru kia ruraya nikirutite watho wa kahua wa mwaka uyu ati kahua karia gothe kararimwo hatari no thukangia wa mititu. Kahua karia kahandirwo kuma mwaka wa 2020 guthie na mbere no nginya gakorwo karumireire watho ucio witagwo European Union Deforestation Regulation EUDRE. Riu thirikari ya Kenya murimi orodumwe na thothaiti ni magakorwo na kindu kiretwo geomapping niguo gutigirira ati kahua kahanditwo gutegũthũkangio mititu. Kumenya ici na ingĩ nyingĩ nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mitambo-inĩ ya Inooro FM. Murimi waigua andũ a geomapping metĩkĩrie nigetha thoko itũ ĩthiĩ na mbere na gũtherema.
Atiriri abitha, mihang'o ino mwino ya kurora migunda ya kahua ni yaki? Ni ya bata muno. Tariu ruraya ni magathikite watho uretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahua gothe gakorwo kari gatheru, gatigakorwo karimitwo mitito-ini iria thukangitio na gakorwo kandikithitio ria gubatie. Macio mothe mangiaga no tuthukie thoko nene muno ya kahua gaitu. Makiria ma gicunje kia 55 gia kahua kendagio ruraya na gakarehera bururi makiria ma ciringi bilioni 90 hari mwaka. Twanyitanira ni tukugitira thoko itu, tugie na thogora mwega na tugitira bũthi witũ. Mũrĩmi ririkana atĩ EUDR ti thũ yaku, nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahũa gaitũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo AFA. Atiriri abitha, mihang'o ino mwino ya kurora migunda ya kahua ni yaki? Ni ya bata muno. Tariu ruraya ni magathikite watho uretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahua gothe gakorwo kari gatheru, gatigakorwo karimitwo mitito-ini iria thukangitio na gakorwo kandikithitio ria gubatie. Macio mothe mangiaga no tuthukie thoko nene muno ya kahua gaitu. Makiria ma gicunje kia 55 gia kahua kendagio ruraya na gakarehera bururi makiria ma ciringi bilioni 90 hari mwaka. Ni ndanyita riu. Bas, twanyitanira ni tukugitira thoko itu, tugie na thogora mwega na tugitira bũthi witũ. Mũrĩmi ririkana atĩ EUDR ti thũ yaku, nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahũa gaitũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo AFA. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore, ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thiririka. Daina, ndo wa daina wani eni gege kwenda
Nigua twina we nyonage ta twina daina irehenirio rĩmbie bagata daina korwo nĩ daina nĩ ikĩrĩaga igakinyanda korwo nĩ daina irumi onumaga ndingĩrumagwo korwo nĩ daina wanjaro igĩrĩ na thayũ nawe nĩyo tũmaga ndirikane daina. Nĩguo tũranwo na daina maruga irio ngoro yakwa ĩkeyũria korwo nĩ daina aruge ingĩcamatia ũkĩremoki ndereku nawe gĩtĩo mũtumia ũtĩte mũthuri wake ũgĩtũmaga nyonage ta twĩna daina ona nginye kũriganĩrwo nĩ daina korwo nĩ daina nĩ ikĩrĩaga igakinyanda korwo nĩ daina irumi onumaga ndingĩrumagwo korwo nĩ daina wanjaro ikĩrĩ na thayũ nawe nĩyo tũmaga ndirikane daina. Motigaire George Wajara Leta kwa kroni daina roro Diwa Etha ithano muthikiririe kehanda wega na ndagika 27 na tuingira thini wa ikereka ria kere ria githaa gia kumatha githaa gia guthukuma githaa gia gwikira indo muhuko gitagwo githaa gia thiririka na asante sana aria hothi ori ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inoro FM session yaku kana ajitagwo Wakaresh na ni ngetwo Kamonde twina murevi witu goko studio tagwo Gikonyorwe tuko tukeria nake thutha wa kaida tari kuraya ndamba kumuingata tondu ena iheo taigana umuthi ande na ndathima ngoro yaku nawe nĩ ndĩrona teretereire nĩ ndĩrona ta ũkũmĩhũthia ndũgakorwo wĩ mũndũ mũhũthũ ũguo okay Gikonyo ndari studio ukwenda atia ndara wakari ndĩ mũndũ Esther ndio ukwenda atia leo nimeletewa zawadi mingi usikubali ndukahana ta ũkũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa na mũingata nĩguo wĩra ruteke gũkũ mũrauga atia ndugakorwo hana ũguo atia mau gũgĩkorwo wĩkĩrĩa we ngoro nĩ mũthamaki onoko no ũrĩkĩmĩhe kĩrĩa yendaga rĩ mũndũ nĩ endaga kũmĩonia nĩ kĩagaga no ngoro yakwa rĩ yendaga Gĩkonyore ndamenya kwĩragwo atĩrĩrĩ ngoinĩra rwĩmbo rũinagwo nĩ mũigai wa Njoroge rwa mwĩrĩ mwĩrĩ ũyũ rĩ wĩragwo nĩ wendaga maũndũ maingĩ na ũkorwo no ũnengereo kĩrĩa yenda rĩ no ũgũkinyie mbĩrĩra na no ũgũkinyie mathĩna-inĩ rĩu we rĩ ũrariganĩrwo nĩ mĩnyamaro ĩrĩa ũnyamarĩkĩte mĩambato wanambatio mĩikũrũko wanaikũrũkio rĩu ũrenda gachokoreti ka 200 tokoni akĩrirĩte chokoreti ndũkĩmbũndũ kĩambia thime na thikũ na rĩ ithatũ ndĩrakĩona we no kũgwa mageri-inĩ ũmũthĩ na nĩkĩo kwĩraga rĩngĩ na rĩngĩ ũka move on ũngĩacariri mũndũ ũngĩ no korwo ti wendi wako sorry no korwo ni ingĩũrio rĩ gwĩtĩkagĩra kũingĩra maũndũ-inĩ ma ndagĩka igĩrĩ rĩu chokoreti ndona weka ũũ ndaigua ngoro nĩ ĩkenire ũũ na manza ĩceo mdomo no wagwĩta gũkũ rarĩ ngũnyuĩre ũcoke ndĩrakwohere nawe ũroga kũingĩrĩra maũndũ matarĩ maku nĩ wakarĩ ndĩrarĩ ũramũ advice wĩtao isisi your girlfriend isisi your relative isisi your guardian na nĩkĩ unamtala mbona
Mimi sijamtaja. Kamote ni gwedete. Ndamwira atiriri. Uga I love you too. Baf. Kamote ni gwedete. I love you too my brother. Kira darate. She's desperate. Oh. We. Wakalidira kegwire. Kegwire. Who is desperate? Come on, Re. Oh, not me, eh? No, come on, Re. I love you too. Who is desperate? Come on, Re. Riu kamonde ri. Umenya no kinya nie hurwo nigetha woneke we niwe urendwo. Ni ndenda kuguteithia ta tondu ndi mundurume. Tekniki iria rume mahuthagira. Riu akwenda nginya gukuonithia nie ndi takataka nigetha uhane to kurugama nake uingire box. Kamonde ri murata wakwa. Na tuokania nake rucine. Kamonde ri murata. Ni nikukumburira nginya kuria guothe agera wa karindi. Kamonde ri murata wakwa. Ukaingira magario-ini. Abotige we murata wakwa. Ukaingira magario-ini. Kamonde ri murata wakwa. Nikumbura. Nikumbura haria twagera. Nekumbura muokania nao. Niĩ ndũgũikia manyamara-inĩ. Nĩ ũkwenda mũikare mũrĩeri. Nĩ ũkwenda mũikare mũrĩeri. Ũcoke na hena ũngĩ. Wena mũhiki ũngĩ? Arendia mĩtungo. Ma. Mũthĩ ndarĩa mũhuko wa gĩkonyore. Mũtungo mũgima hua. Na arororia mũtungo na cai na thamos. Kamonde nĩ wathukia. Ucio nĩ Njeri wa haria kio. Ti ũyũ niĩ nĩ ndĩmũĩ ũyũ wa haha. Ona Njeri wendagia haha Royal Media. Twarĩa rĩrĩ. Njeri anjĩra atĩrĩrĩ. Twarĩa rĩrĩ. Wĩyũmĩrĩrie gĩkonyore na nĩ tũramenya maũndũ marĩa ũragerera. Na Njeri ahe mũcumari wa magana maya. Njeri nĩ baba tũrehera na haha. Na haha twarĩra na haha gabara nona gabara ka ngui. Twarĩra na hau. Nĩ Njeri warehe? Sawa. To niĩ nĩ njũĩ Njeri. Wakarĩrĩ. Ũgũthikĩrĩria Kamonde kana kĩoneki gĩaku. No menya chocolate ĩno ĩkũreheirwo gĩkonyore ĩta kĩheo. Kiuma kĩheo gĩa gĩkonyore. Ndĩmĩrĩe. Ndo. Chocolate ĩno. Okay, urenda atĩa we? Haya. Ndũkĩyarie. Kamonde labda ukue no kwa backup plan yakwa. No ndukanumie. Banga ngũnyuĩrĩire. Ndonyue. Nĩ ngũnyuĩrĩire. Ndonyue ithe twatigire uga nĩ ũkũnyuĩra. Ngakũnyuĩra Friday. Urenda atĩa? Urenda atĩa? Friday nĩ mangai. Niĩ reke ngire no harĩa ũgũteretha nĩ ndĩrũnga. Sawa. Wakarende. I've gone through ranges. Wakarende nĩ thiũrũrũkĩte. I've kissed so many frogs. Na nĩ matondũ na rũcinĩ nĩ akisi kĩngĩ. Kĩũra kĩgima. Na gũtirĩ kĩũra gĩkũhana. Gĩkĩ kĩhana atĩ. Wakarende. So ndio kĩũra ona niĩ. No rĩu kĩũra kĩrĩa kĩega. Gĩkĩ kĩa mũgũnda. Rũngiuga atĩrĩrĩ. Abathiĩ. Amerika ndagũta kĩũra. Abotige. Thikĩrĩria. Nĩ warathukia. Reke njuge nĩ kĩndũ. Tũhana ciũra icio ingĩ. Anyũrahĩtia bandũ Ndauga kĩũra nĩ tondũ wa rĩrĩ. Wakarende gĩkĩũra. Gĩkiuma kĩhiko-inĩ. Rĩu nĩ kĩũra. Ngai ndeithia marũe. You're not a flaw. You're not a flaw. Si unaniita kĩũra. Kĩũra. No hata gwatuĩka we nĩ toad. No na toad. Wauga atĩrĩrĩ nĩ ũcemanĩtie na ciũra nyingĩ no gũtirĩ kĩũra kĩhana ta niĩ. No sati ũguo. Wĩ kĩũra gĩtarĩ na thumu. Okay, I take back my words. Wakarende. Wĩ kĩũra ũtagĩtarĩ na thumu. Allow me to talk. Allow me to talk. Allow me to talk. Anakorwo gũgũthaithia ningeti we hard time. Wakarende. Ũthaithĩte ũgathaitha kũniĩ. Tiga kũnyita ciũra. Acha nikubeberese. Atĩ we kĩrĩa gĩtarĩ kĩa mũgũnda. Laitungekuwa unaniona mimi kila time nakonda na waza Wakarende niĩ nĩ ndĩrirĩte. Nĩ wĩka atĩa? Nĩ ndĩrirĩte ũguo ngoretwo ndĩna ahiki angĩ. There is no one like you. Korake mũkũma. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana tawe Wakarende. Mwĩra kwarĩria tarĩ wendo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana tawe. Ũkũma Wakarende we. Airĩtu othe ndĩrathi all of them after my money magakora ndirĩ. Mbeca irĩkũ wĩna kĩwe? Tiguo ndauga magakora ndirĩ. Ndamathakĩra tikitaka. Ndĩtwo mĩario tũgima. Ngahana mũndũ wĩna kĩndũ. Magakora nĩ ngĩa. Rĩu rĩu. Chocolate ĩno ũmĩamũkĩre na moko merĩ. Aya, kaba ũmĩrĩe. Ũkĩririkana kũrĩa na ndũkanyende. Mĩrĩe Wakarende. Rĩu ũrarĩa mbia cia mũhiki. Inside here there is love. Hallelujah. From me. Ha hena wendo. I sacrificed gũthiĩra ha. Atiũ. Ndĩrehotha. Tauga na gĩthũngũ. I sacrificed gũthiĩra ha. Nawanyita.
Let me see. Tiganyone. Ndukirehe. Abotige ni ukuria. Ndurehe. Okay, kerahe chocolate na ma conditions unipatie. Ni ukuria. Rehe chocolate. Kana gutinerie. Rehe chocolate. Ithadi yakora yuma. Rehe. Ithadi yakora ni gukoheagwo. Tirenge chocolate. Tirenge. Ekone ni ukunengeraga he ni ngima. Ithadi yakora ni gukorehagwo. Niki urahata na kurakara ngenda gutumura. Ndukirehe iti yakwa. Ndakwira yuma yake. Sorry, ndugatumure. Nipatie. Kayume thiko. Asa negera. Nipatie. Sema please babe. Ndakwira yuma yake. Orenda. Rehe. Ni orenda. Eni, give me. Na ndirikaja kaundu kega uririkana. Kayore. Kayore. Anakonda huhagia wega. Uko ngorota. Hello. Asimio. Aliama. Tukire chocolate kiro na ngoro igiri. Nakura chocolate ndakunengera ithaa cigana. Tukire. Chocolate ino mundu gwitwa wa karindi. Tukirehe. Ithondeketwe na moko mandu. Yes, bring it. Na ina kiruto gwita cashew and coconut. Cashew ni kuga I miss to cashew you. Cashew waka. Kongaria. Kariu, kokaria kiriu. Kokaria message yakwa. Nanyita. Yeah. Coconut ni kuga atiriri. Ona uguo wometie mutweri. Ndiamakaga. You love me the way I am. I love you the way I am. Oya nyamuino karidi. Bakarede chocolate eno ri. It is a sign of love. Flowers are on the way coming. Oya. Okay, muthikireria wa Inoro FM. Exactly. Tucokanwo. Abawa nyamuino. Tucokano. Kiare kia hinya. Ndigie kunyita kia hinya. Ni tucokano. Abawa nyamuino. Ndukire chocolate. Bakarede tucokano. Okay, niko itarahe. Ndambe ugei. Rehe chocolate. Ura ngukuheta ki. Mudo bako kwamukira kiheo. Si unipe gift. Kama na. Na koro romantic mundu rume uyu na ni nguiraga. Ata mundu nawe. Koro tondu windu. Nita. Eni. Karidi. Shiro. Asa. Gai. Shiro. Shiro. Gai. Shiro. Tawirire chocolate kairetu. Karidi. Shiro wito wa digital. Tawirire chocolate kairetu. Nie postira mutu. Nie postira wa karidi. Shiro gaito ria chocolate. No ria woiganire. Tumura chocolate. Ugetigire. Ni wa karidi. Yes. Ebu kula Shiro. Tari okenete. Wekenaire. Eni. Atumia ari angi. Yes. Tari ya chocolate. Ria maruma tukimba. No woka huko na chocolate. Atuoka huko wa karidi. Ono ugo waroma. Kiria gwikirite hau nigetha afuate ri. Riu no gofuata. Ngadehera ma chocolate ya. Riu. Karidi no ageni. Adigetekera ni mundu wa guthira chocolate. No ageni ya karidi. Ndware kuni. Onagere muiretu uge. Yes. Ona we akire muiretu ukunete. Nipeleke. Onagere muiretu ukunete. Sitaki. Wakare no umetrai kunisho nini? Atitaki. Wakare no kunegere chocolate unegere muiretu uge wanja. Yes. Wakare ndege kunegere chocolate ukanegere muiretu uge. Yes, baby. Wakare no abaya kunegere chocolate. Ora iguatea. Wakare ni mano unegere muiretu uge chocolate kulete na pesa Wera onawe. Wakare. Oguo niguo ndiraiguaga. Nikiuranegera kironda ngoro. It is your time. Yes. Niĩ ndu iria ndĩrĩte gũkũ gĩkonyore. Wakarete wageria kunyoria atia. Na machokoleti maku. Wageria kunyoria atia. Chokoleti ya 150. 150 ndagoria 160. Nĩ ũreheri 10. Ngona rĩngĩ wĩcirie mũno. Ogo kana machokoleti. Ciro rĩa chokoleti. No rĩo kene. No ũrenda. No arenda. Anyone mũirĩtu ũngĩ mũbatari. Ngona rĩngĩ. Aya kanini nĩgetha ũhũthĩra kau kangĩ kuona mũndũ. Mimi hunipati. Yes. Mimi hunipati. Ebu niteki. Nilikupa roho yangu ukaivunja, nikakupa maisha yangu ukanitesa. Ebu nicheki, cheki. Mimi hunipati. Ina wakaridi. Talera rege. Ina wakaridi. Talera. Kurera lenge niende na mandi kurera lenge.
Aha. Ndikurira ni sawa. Niweka uguo. Watia. Ni niki gigubuatara. Ko. After chocolate. Si utoe. Mutici. Iki uguo kurutaga. Kige kurumagirira. Tondu ni agithie na guku ndurumireria kiu kige gwiciro. Atia. Akehurire Jeff. Aya. Akehurire Jeff. Kera sokithanio kia hinya mundu. Akehurire Jeff. Riu urenda boss wakare ndacoka no mara moja. Akehurire Jeff. Ati soka no mara moja. Akehurire munene. Nato ndizana Jeff. Akehurire munene. Atene omwire ate wakare ni arega mucoka ndu. Jeff we mucemanio andare guku. Yenda kumenya. Munene. Utie na kauru. Hena handu hathi urumani wa karende arangua na guku. Une kore mu studio murawira studio. Tamaka wathi atirire boss. Ira ndathie betina mamera ndonire kuria kwa muturi wa muiru ri. Anegera ngirigire tondu mundu ucio kumbe ni arahikite na nyarahenagia ndera muthuri ri. Ndungirora ora mundu ora muhiku we. Arajira muthuri wake ni apumzikire ateni aboekire kuhuhia. Riu muthuri wake arokire arandutira mucinga ona ndirakuirwo ni wingu ndirainuka. Riu wakarere ndamurehera chocolate tucoka nuoi. Tamaka amenengera Ciro. Ciro agaco. Ni aramirira. Riu we tondu ni wakiremwo ni gwitete no ithi ndo mucambirie muno kiuga ati ndari undu angihota we riu kuwa mutharaba waku munene. Wewe wira waku no kumufliri. Ngukuhuragira undeithie nawe ni maundu mau Jeff ranjira. Ndui no ukwira ngakwira horo uria wi waba munene. Ni atia wega riu. Riu gwika atiriri kana kioe Ciro. Jaciro. Kana kioe Ciro tondu riu ekorwo wakirinde ni arareka maundu maku no wakarinde ri. Muthenya uria wa muhati break ndakoretwo agithie wega. Ndukihe musumari uhe ngiri ya musumari ya pole. Ndiraigua ngoro yakwa ya heart thi therapy. Ati musumari uheana kwa mundu ena masakati yakiria. Ndiragicaka ya ngoro-ini. Acha we koje ndio ni kezi ya kathire kumunene. Aka ngukuhura ndi andu kamucemanio-ini. Oi. Ndona kugweterwo kazia. Ndona kugweterwo kazia. Kai uria ndungataga ni wa ihinda ringi mwathani ni unduireirie umuthi. Muthe Ngai wakwa ndarakoma. Wirigite guthinikania haha munene. Ukujuka kwa Jeff wekenda. Mena na bea Benjamin. Ndurira afune. Aregeria ndaraka. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ gĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ. Oi tũrĩ gũcemania ngamenya atĩrĩrĩ nĩ tũgũciaria na nĩ kĩheo kuma kũrĩ mwene Nyaga. Ndagũthaitha tondu gĩake ku gĩkĩrĩ ũngĩ ndũnjĩraga getagwo gĩthuri kĩnene ĩni gũtakĩrĩ igana take ũngĩ gũgũthaka na mũndũ ũkwambũkĩra magĩa Kĩrĩnyaga na agacoka agekĩra ira kũu na gũtirĩ kũndũ kũngĩ thĩ ng'ima kũrĩ ira atĩa gũgũthaka na mũndũ ũkũmba thĩ ũrĩa ĩ mũtambũrũko ona agacoka akomba nginya iria. Ona Professor Kamithari akĩnjĩraga ithandũkũ rĩa maathani rĩmwe nocio
niguo kwiraga niguo Professor Kabitha njiraga umore wiho Ngai ri Ngai nĩ gĩthuri kĩnene tondũ haha Rũraya haha kũrĩa kũngĩ na no gũtambũka itambũka rĩmwe na kĩrĩma njaga igũrũ nĩ ũkakarũgama ũkerora bũrũri agathiĩ kũrĩa gwa Sinai agathiĩ kũrĩa kwa Arabu tondũ thĩ nĩ yake niguo oka riu ri turi o haha hari mwana uyu wa rukenge uyu wa kairitu undu ni okire na ni uranjirire ngemine reugirwo 5 inya kindu kiria umirwo ni ucamba akirutako ndari naguo riu ri muciari uyu ri niwe turari horo wake tondu aratwarana ni awaheo kana ga kairitu nake no ari o kana ga kairitu uhoro ri uri wa ma na nyonete maitu tondu ndagiukite kabere ga ciana citu ciothe ri ndigũtinda ngĩkĩgana mũno nĩwe wari mũringĩ watandĩũrire ikindi rĩa nyondo niĩ nyondo cia maitũ rĩ ndaciona ciĩ wega ndakwĩra na ndonga ihinda iraya nĩkĩo ũranyona ũguo wangarĩrĩ nageithĩke harĩa rĩ no ngĩmuona ũcemanie nake mũgeithie mũno no mwĩre nĩ ndĩmwendete ona niĩ maitũ mbethi ũrĩa ũkũmwona rĩ mwĩre nĩ ndamũgeithia atĩrĩrĩ mwana ategũkĩũmĩrwo atĩ nĩ ahinganire maniũrũ nĩ kũgucio aragucio na kanua wega athikũ ici ta mũthoni ũndũ ũkũmuona haha rĩ tarĩu atiga ta ũguo ithuĩ nĩ tũrera tuona ndanuko nĩguo marigũ macio rĩ makimagwo magakiona kanua magatanuko wega agekĩra kara na nĩ waheagwo matanuko nginya nĩ mũiru wa nyũkwa nĩguo tarĩu niĩ maitũ mbethi ũcio mũkũrũ rĩ akĩheana nuko tondu maitũ mathiĩ kũrĩmia nĩwe ndatigagĩrwo na nĩ akũhe matanuko ngatangamberia wega kũringana na ndĩkĩragwo na nĩgetha mata make ndĩnamo na nĩgetha kamonde ataũkĩrwo rĩ matanuko maya ti matanuko toguo kamonde aramona nĩ irigũ rĩakĩrwo kanua kamonde rĩa mũtahato nĩ gũthĩo rĩathĩo kanua-inĩ na magego na rũrĩmĩ nĩgetha mwana ahũthĩrwo gũtakĩrĩ nyamũ ici ciretwo atĩa ici cia rĩu iragũrwo tũtigũcigweta tondũ nĩguo matirĩhĩte amwathirĩ icio rĩ nĩcio magũra mwana arindĩrwo wega ciatanukwo wega nĩ kamacini gũtiarĩ icio rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ irigũ rĩa mũtahato rĩkĩrwo na no rĩo mũtore rĩkĩrwo kanua rĩtaukwo wega kana kaheo rĩu matũra mamĩaga mai ma nyina tondũ mata marĩa hairwo nĩ nyina nĩguo na nĩkĩo wonaga ciana cia hĩndĩ ĩyo tũtihana ta generation kana rũciaro rũrũ rwĩku nĩ ũthikagĩrĩria mũno nyũkwa akĩaria na ũgakorwo na gĩtuma kĩnene mũno nyũkwa arĩ gũkua nĩguo tondũ ũrĩa ũrĩ he kĩndũ wate tondũ gũtũra ũririkanaga maitũ ũrĩa akũrerete na nginya hau agũkinyĩtie mũthenya ũrĩa agathiĩ he kĩndũ gĩgatigana kĩa goro mũno tondũ wĩna mata make ũkamwonga na wĩna mata make rĩu mwana wa kairĩtu akoragwo agĩkiĩra hau nginya rĩrĩa gũcoka rĩu ningĩ akĩarahũka agĩkinyũkia ikinya rĩa gũkorwo atĩ rĩu nĩkamenya no gatigwo gegaika kana no gatigĩrwo mũndũ kana no gatigwo na nyina na cũwe tondũ no karakĩneneha no nĩkamenya rũthiomi nĩkamenya cũcũ nĩkamenya guka nĩkamenya gĩkĩ nĩ kĩihũri gĩkĩ nĩ gĩciko noko gatiramenya gũtamũka ũranjĩra atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩrĩa atamũka rĩ ciugo rĩ tiguo acimenya aciguĩte ihinda iraya mwana ahũthagĩra gũthikĩrĩria na gũthoma mwana ona wĩ mũgeni nake rĩ ndũngĩmwĩta kana mwarĩrie ĩtĩkĩre kĩrĩa ekaga nĩ kũgĩa ndũgũ nawe na maitho nginya akũhũne akũmenye akĩrĩ nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbarĩ ya Mbu na niĩ nĩ mwene nĩ ndĩkamwĩca mũno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo ceceni ya ũndũire witũ.
Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanire airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetũke BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Asante sana Metago St. Francis Kenze Catholic Choir Mutomo
rorwetagwo simama na mimi thaa thitekirie kwihanda mwitigetie ndagika mugwanja peke yake. Huu ni muci wa tugino tana Inoro FM githa-inĩ gĩa thirĩrĩka tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko, twĩaga mathaa matatũ. Nayo favor ya Ngai ĩgakorwo hau tũrĩ. Ũkĩendia kabici ciaku, ũkĩendia nyanya ciaku, waru, thũkũma, wĩna kĩndũ ta makara ũguo wĩigĩte handũ, wĩna hardware yaku, wĩna ngaraci yaku rĩngĩ wĩ rungu rwa ngari thaa ici na wĩ thĩinĩ wa Inoro. Sasa tuko kipindi cha lala salama na nĩwe nĩ gĩkwĩiga. Yes! Na ukorwo hinguria rucini ndurona mundu rakuria niki ureka ndukamake wa matha. Riu ni hindi maundu mekwagira. Ringi wina meroni ciaku, wina passion ciaku, mananathi maku, macungwa maku, wikarite handu uguo wethikeirie na manama urarigwo aya no mekugura. Wakua ngoro ni wora inu mekugura onawe make. Bata ni wetekio hakinya thaa thita tukametira. Ni kumeta riu. Yes. Mere moke riu. Wa merero ni amete. Wa mananathi ni amete. Uria uroragia ice cream ni amere ni kariwa riu. Yes. Uria wendagia coro ni amere ni manyue no kokwerio. Wa matumbe na smoky ni amete. In fact ya boringe kaka moni rere onore. Abori riu mone ni riega. Uria twenderere ni ati ni gikuiga. No kurituka wega. Ni kurituka thayo na witikio cio tukawiga nayo favor ya Ngai igatindania na ithui haria turi. Akiriguo. Gitago Wakarindi. Na nie ngetwo Kamode. Na ngetwo konyere kara muthuri wa Wakarindi. Na ndeithi ne baba witũ. Nĩ iwa inlo. Nĩ inyueri. Gitagwo Gex kana gikonyore kana muthuri wa Wakarindi na ndeithi ne baba witũ inlo. The violent shall take it free by force. Agiginya ni megwatagira kia hinya. Riu na githungu. O ni githungu kau. Ndirogia. Free diaga truth shall set you free. Free nyona taigira ko. Kanyara we serious. Ma. Umefika mahali unajitanisha na mimi. Umefika mwisho. Taugare tu aria kurege na uge na confidence. Muthikireria ko igwe wega. Njitagwo Wakarindi. Na ni njitagwo Kamode. Na ni njitagwo Gex kana gikonyore kana muthuri wa Wakarindi na ndeithi ne baba. Inlo. Arunarata nĩ tũramera koreta ngatha mathiko gũkũ. Rĩrĩ mũciĩ na arunarata rĩrĩ tũthondeke WhatsApp group wa Karindi andũ matũhothere ngũracĩrie anyita ndũraikara wega nĩguo warora wacoka moko matheri. In fact wacoka we mũru ũrĩa gũkĩra wathire. Tokire tutarĩ kĩndũ na tukauma na nyita koguo rĩ Wakarindi tũhingũre WhatsApp group tũmĩte Wakagex na nyita kana Wakagĩko twarĩkia gwĩko gwaka gwĩko words twandĩke ndawa rĩ tucemanagie hwainĩ anoko nĩ Blue Spring hwainĩ kana tukasa tugacemanagia hwainĩ tukarĩa ngũkũ icio nĩ cia committee ĩkarĩha nĩwanyita macaka racio witũ rĩ panarata wewe ukarutwo ukarutwo mũgĩthiĩ hiki no nginya mũhiki agĩrwo akagĩrwo harĩa tamu na icoke thutha o hau no rĩu ũgekĩra gown ya black we nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngugereirie kana tarĩ gũcaka na ndũkarumane ũmenye nĩ kwĩnyihia ũrenyihia ũicore ũgekĩra nguo ya no ũtakĩrĩ mũtheru oja tio hiki holi ũtakĩrĩ mũtheru hiki wĩna gĩko oya atia ona ndũrameka mohiki nĩ mahĩtagia ũhiki wa hoiti wĩkĩragwo mũndũ atageithĩtio nĩ mũndũ holy than thou ucio nĩ niguo hiki nanita rĩu we Wakarindi no wĩkĩrie clean ti mũtheru na okay wĩ haraihu rĩ nĩ mũtheru akuhĩrĩria kuga he mũgerengero rĩu ũguo twethe racio budget yaku nĩkĩ
ya ruracio tondu ni uthomete no kandikwo ri no tudunge ndeithi no tumudunge ruracio rutithiraga tumudunge 500 500 tucoke ngavina meciria mega wakale ningikigura undu thaici ndwene thiurukite na ngaca ngamenya maundu mahana nja wakale meonja uchungu nje wakale ndiri guthece ndeithi 500 mau 5 njoke ngutumithirie gakitenge kaina mabiriri tukanengere 10,000 no anyita ni na ndiekire nguo cia gikuyu cia 10,000 ona ni kamso gaituri tugathondekere na nginya mwana wa adopt mwana wakwa otweka ithe mugima na ndikwenda kumenya no ithe na nyita na kanjitage dad na ndikarehire international school karagie githungu manyita ndakuraciria wakarinde ndatwara mburi ndatwara marigo na muratira na andu manyita tukirikia hau uguo ri rush uhiki manyita twethe kingdom tent maya mekaga ma eflame magongona maya mekaga gwikira uhiki wa million igiri bado no WhatsApp group na renda kuria terere hari mathabu macio mothe ri ciaku ni cigana munene dijagangiri ndugamu tuthera tabera indo ona WhatsApp group eno WhatsApp group eno akiri andu aria me thimu-ini yaku mararorwo muno ya gikonyorere tuyokete aratakwa ni kamode na siro cio twahe chocolate no anyita na riu Jeff ucio wari uri arenda we wifangite atia ndaki ujike turaruta kae twiho ndagitari urarutira rungi angitwira ureka mathabu ma andu matara exist angituongerera ri mucina wa Qmist no turagweta aria geithagia haha atwikirire WhatsApp-ini ndagitari wa net na makanga maruti cio tagwetaga anekire hau na thoko-ini na njethe munataka wetagwo Habire no wa Murang'a ni jesi ya yuthi oto na ke twikiririe kindu batu akarendere ndina Ngai aroraga ngoro ndina wendi wa gugwikira maundu ma millions of money urathire gwito muthenya ongi haha uraigwa okorire ma brother makwa matiretwo ta irigo ukiwa wakorire ma brother makwa mothe mejaba maikarete nama maria reu ta tele wekwiraga matinekeni ukiwa ndokire kwanyu handu ha gutarwo ugitara mathi macio mothe runyuriganiirwo ndiganiirwo ani tugatirire we've passed yani ne twatiganiria mau pass by God pa anam nanyita nanyita sawa yana koreo guthie agarigia urithia Smailo wa kauta nginya ndonyi no ndumiendete Smailo rege mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ ceceni hakuhĩ nawe. Weri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi no tana Inoro ene Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ iciti muthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũtoĩ Inoro ene Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Inoro mĩaraho. Tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ũtongoria wa kĩama kĩa ODM kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũrutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia waki wa wabici cia thirikari kĩwanja-inĩ gĩa Kĩmorori kũrĩa taũni-inĩ ya Keno. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu oigĩte kĩwanja kĩu nĩkĩo kĩhũthagĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ gũthakĩra, akĩenda thirikari gũthamiria wabici icio kũndũ kũngĩ. Thirikari ĩtanyĩte gwaka igoti rĩa Keno wabici cia kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano
gĩthurano bũrũri-inĩ IEBC hamwe na gĩceceni kĩa ũkinyanĩria wa kĩrĩu ICT kĩwanja-inĩ kĩu torĩa Joseph Wachira aratũmenyithia. Francis Gacheru ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Murang'a aratetia rĩciria rĩa thirikari nene na kĩgĩna kĩa NGCDF maragwa rĩa kwenda kũnina kĩharo kĩu na njĩra ya kũrũgamia mĩako ta gĩceceni kĩa macini cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩyo ICT Hub. Igoti rĩake no wabici cia IEBC gatagatĩ ka wabici ingĩ cia thirikari, ũndũ ũrĩa gwetete ta kĩama kĩa ODM matigwĩtĩkĩra ũkinyanĩre amu nĩ kwagarara ihoto cia athaki na nginyagia ciana arĩa makoretwo magĩthakĩra kuo. Nĩ twagĩrĩ na academy ya gũthomithagia twana tũtũ nĩ ũhoro kũnĩ talents ta tuma ciana cia below 13 years na tũkaigua tũtingĩhota na tũtingĩtĩkĩra kũrekereria kĩharo gĩkĩ gĩthamio haha gĩtwarwo kũndũ kũngĩ. Arĩa concerned, the national government, the county government, the board ĩgatongoria municipality ya Keno, please mũtigetĩke tũkinye handũ twĩgucania. Twĩna andũ aitũ maraikara gũkũ hakuhĩ ũtukũ mũgima na mũthenya matarĩ mũndũ ũramaheirio matarĩ mũndũ ũramahe makĩgitĩra kĩharo gĩkĩ. Maheanĩte kĩwanja gĩkĩ kĩa gũcemanagia arĩa mena maũndũ mao. Koguo gũtirĩ hĩndĩ kaigĩtwo nĩ thirikari. Keno ndĩrĩ yakorwo ĩna planning ya urban planning. Rĩu makĩũria bodi ya ũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Keno kũgitĩra kĩharo kĩu amwe na icigo iria ingĩ bũrũri-inĩ nĩ ikoragwo na iharo gatagatĩ wa taũni ciacio. Tarĩu rĩrĩa ithuĩ ayuthi tutege gũkorwo mũndũ ũrũra aga wĩra nĩ ũkaga akorwo akĩhorereria meciria make gũkũ. So no twende reso ta kũndũ andũ magĩkorwo makĩhurũka na kũndũ andũ mangĩkorwo magĩũka gũkorwo magĩka atĩ kĩrĩa taranda ciao. Nĩ tũramera kĩrĩa kĩngĩ marenda gwĩka. Twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno kuma haha ta kilomita 1.5 nĩ tũrĩ na mũgũnda wĩ hau mũiganu harĩa assistant county commissioner wa wabici cia Keire na hena mũgũnda thirikari ĩngĩoya neke ũkũria ũrĩa ĩkwenda gwĩka hau. Anake aya nini especially aya a primary school mangere gũitha rĩrĩ aingĩ ao mangere na kũu ndemu-inĩ aingĩ mangere na gũkũ taũni na wa mbere no nĩ taũni. Koguo tũmanyitĩte atoka marehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ twagĩire na idea ona tũkiona nĩ tũrateithia aciari mũno. Koguo tũkiuga ũguo nĩ kĩrona nginya community nĩ ĩratũ-support mũno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Kanitha no rotete ateti-inĩ kĩrĩa ugĩte nĩ gũtheremia ciĩranĩro cia maheni nĩguo kuha mũingĩ kũmathura. Mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga Joseph Karimi Kibuchwa oigĩte nĩ kĩeha kũhenagia mũingĩ na gũcoka kũtigana merirwa maingĩ orĩtie ateti kwĩhokeka na kũhingagia ciĩranĩro ciao nĩguo gwĩthema kũhĩtithia Kenya. Araragia kanitha-inĩ wa ACK wa St Luke's kũrĩa Wangũrũ Mwea hĩndĩ igongona rĩa kumagaria mũnini wa mbere wa gavana wa kũrĩa Kirinyaga Julius Njiri. Thĩinĩ wa siasa kaũndũ kamwe turerwo nĩ atĩ twakinya hĩndĩ ya kũthurana rĩu nĩ tũkamarora nĩ tũkamarora na mabeni arĩa magakorwo magĩtũbenia kana tũkamarora na kabirũ karĩa kamakara nĩ ndui rũbingo ciothe no mabeni. Rĩmwe ona tũtimenyaga kũrĩa tũrĩ mabeni matukanaga na ũboro wa ma. Rĩu rĩmwe ona tũtimenyaga twĩna kũ. Rĩu gũkũrika ũrathikĩrĩria mwena ũrĩkũ na ũrarora na kabirũ karĩkũ. Rĩu gũcota uti ũboro wa ma na mabeni rĩmwe gũkoragwo kũrĩ ũndũ mũritũ mũno, very very difficult. Rĩu kwĩko twathuranire kĩthurano kĩthiru na mabeni na gũtĩ mũndũ ũtangĩbenio ona niĩ. Rĩu tũtigũka tũbenio rĩngĩ ũmũgũ tũkiuga aca twambirie kũbenio ndĩrauga nĩ twambirie kũbenio ndĩroka bĩ no twambirie kũbenio na mai. Rĩu rĩmwe maũndũ maikaraga ta matacenjagia. You know, things seems to remain almost the same. Na to Kenya nginya mabũrũri arĩa angĩ Trump agĩũka ndaugaga making America great again. Rĩu karigo bũrũri ona nĩguo twendaga kũthiĩ kuma nĩguo tũĩ nĩ mũnene na no ũratuo mũnene rĩngĩ. Rĩu nako gũkũ gwitũ, you know, sometimes it can be very very confusing. Tũrĩkirie kũrĩa Nyandarua kũrĩa mũingĩ itũra-inĩ ĩrĩa Bahati kũrĩa Njororoko marenda thirikari ĩrĩkie mwako wa ndaraca ĩrĩa manyitithanĩtie na matũra marĩa mahakanĩte. Mwako wa ndaraca wambĩkirwo mwaka ũmwe mũthiru nĩ thirikari nene ĩndĩ mwene kandarathi agĩcoka gũthengia matinga make tarĩ ndĩku maroiga nĩ hotometie mĩhang'o yake mũthingi. Mũingĩ ũgĩcũngĩrĩrio kũriginyũka kũraihu gũcaria njĩra cia riunĩro ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrice Mbili aratumenyithia.
aikari aya aitura ria Bahati gicigo-ini giki kia ubunge kia Oljoro kaunti-ini ino ya Nyandarua o niguo matariirie makiuga ndaraca ino iria inyitithanagia matura maria ni kuma kwa Girigaca guthie Ngano na Gathanji gicigo-ini giki kia ubunge ikoretwo igicungirira mathina kiondorita muno mihango-ini ya uthino kui tondu kuma thirikari ya bika mihango ya kumiaka kahinda kahituku nginya riu gutire undu uthiaga na mbere makioria na kuhinyiriria thirikari nene gukorwo ikimatangikira nigetha mahuthirwo ni kuringaga makiuga thutha wa kwenjwo yatiganeirio uguo undu uria maugite yahota gucungirira nginya ugwati kuria hituki. Njitagwo Pastor Margaret na niturathinika muno Racha twina thina muno nginya irio itiraumira kwina thina muno makiria turahoya matuthondeke riu haha ona ndiramenya turi mbure ngiura thaa ici turiona ndindie kana hano ngari no ithie kwina thina muno makiria turahoya tuthondekerwo riu ndathi Mombolezi na ndiramenya ndiinuka atia tariu juzi ndirathire Mombolezi ni ndirakinyaga thaa 2 cio tu tondu tu kuma haria hafe ndiriki turokire na ithaa rimwe uguo turahoya thirikari ino itu tafadhali tuthondeke ni twamithurire tuthondeke Racha twina thina muno mararia ihinda-ini riri Racha ino ithiite na mbere kurugamia mihango maingi ya uthino kui matura-ini maingi gicigo-ini giki kia Oljoro na gukirikana ino ni imwe ya tabarira cia thirikari na iria cikoretwo citari ciarika ona thengia wa gukorwo ciiraniirwo gwa kahinda. Njitagwo James Mwangi na ndaraca ino nitugeretie kwaria uhoro wayo na kindu mwaka umwe na ituraga ithondekagwo gitigagwo na riu ni arugamire ikaire uguo muramiona na nginya ngari tigeraga njira ino riu andu maturaga mathinikaga nginya nduthi ici twina cio itirathie tondu wa gutinda tugikwama haha na ndaraca ino ni njikaru muno ahoya ithondekwo nigetha tukihote guthie thabari citu wega. Ngiripota Inooro FM kuma itura-ini ria Bahati thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljoro kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Patrice Simbili. Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Holiani igiathirire tene thahabu njitagwo Ben Githae na ndirathikiriria wakarinde wa Deithi o hamwe na Kamode tugithiririka thiini wa Inooro FM Shesheni hakuhe nawe. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume ndirathikiriria tabarira ya thiririka na wakarindi na Kamode. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira ino. Mukome wira-ini matume thiini wa thiririka mamire yari kwa kiuria atiriri no cio tari hakiri na ithuĩ tukiuga atiriri ni baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Serere rũngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we Kamode wĩ mũirũ ithuĩ na Kamode athe kahana njahĩ Mserere wakarinde wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wakarinde arairaga nginya mahoya Galana Energies endia amaguta guku Kenya riu marakungwira miaka 25 no mende umenye ũũ ati Galana Energies ni kambuni ya guku Kenya ni mendagia lubricant oro ũndũ na diesel maguta ma petro na makendia gas kumenya ici cia Galana Energies no rogithi na mbere na gutwarithia muturire waku nyitanira na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inooro FM.
riu ngwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituhire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira a thirikari tanie na ndurabatara garanta MyMobi ni maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura *531# utangikirwo MyMobi chapa bila drama uko sorted Wakarede wa Davy Simon Kamonde kwa ihinda rĩa miaka 25 Galana Energies tukuretwo twimuruna waku thabarĩ-inĩ ciaku cia o muthenya kuma barabara cia highway o nginyagia barabara cia tĩri tugagũkuĩra family ona nginyagia gũtwarithia biacara ciaku na mbere tukuretwo hamwe nawe Galana Energies tokinyuro gĩa kwendia maguta ma ngari tu gĩkĩ nĩ gitu gĩkĩ nĩ gĩa gũkũ Kenya tukoragwo hamwe nawe na tugatuĩka mũruno ũtangĩringithanĩka tugatigĩrĩra atĩ nĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga na rĩu nĩ tũkinyũkĩtie makinya mbere tugakũrehera lubricants cia gĩkĩro na service ĩtangĩringithanĩka inyuĩro-inĩ citũ cia maguta makĩria ma 60 guothe bũrũri-inĩ Galana Energies 25 strong keep moving muthenya nogakia vava hanyambararie muno njitagwo Alexander Jordan Mtume ndirathikiriria tabarĩra ya thiririka na Wakarĩndĩ na Kamonde Ngai witũ amũrathime mũgĩthi na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra Jehova rĩrĩa rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwereire kĩhinga-inĩ oneo yarĩ njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli waragire marigithathi oneo yarĩ njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ mũnju mũraika ũke anjuge maĩ anjuga maĩ ngara mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio
Uraikaguka no njiremwe onawe kwere no njiremwe Kiriga kuya no njirenge wendo ngigitaririka Jehova nilio ritwa riaku wewe munene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ wee nĩwe mũnene wa ita Naturaga ndege tumumu Kioyanda kokeaka maitho Kiugagera meshiro wamu Oneo yalio njĩra yaku Mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ Kiugagera mbechoro nani Oneo yalio njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Ndwarinenema Ngai yaremire mabibitare ndaneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ngareirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Ciothe ciothe nĩworaga narĩ mwene mũcukani ũgĩũka ũkĩtora njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩyoneire na maitho makwa ũguo nĩ na wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ ũhonanagia kuora nĩ woraga kũrathima nĩ ũrathimaga wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka wewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku we mũnene wa ita
njĩra iria hũgeraga nĩ nyingĩ we ũngĩgĩtarĩrĩka njĩra iria hũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Asante sana Lucy Mwangi, noguo nĩguo twambĩrĩria gĩthaa kĩa mũico gĩathĩrĩrĩka ya WCW edition. Twambĩrĩria twĩ rungu rwa metha, no igua kũrikĩra wega ũreciria kũndũ ta thoko ya Kagio maraigua atĩa? Maraigua mawega kũrĩa thoko-inĩ mũndũ ikarĩte igua akĩendia kabici ciake, harĩa kona-inĩ mũndũ akĩendia meroni ciake. Ũngĩthiĩ kũndũ ta kũrĩa stage ya Kĩrũgũya rĩ, ngari ciaku kena igĩkua rĩ, macio maraigua atĩa? Maraigua wega mũno. Ndũgĩthiĩ haha Gĩkomba thoko-inĩ, Mũthurwa thoko-inĩ, mũndũ akĩruga karanji gake tondũ mũndũ na mũkawa thaa ici rĩ, nĩ hĩndĩ yatengũra mboco ciake, nĩ hĩndĩ yatengũra gatheri gake, tũthũkũma twake, cabaci ciake, gakima gake, kamũcere gake, nĩ hĩndĩ araciga thĩ nĩguo andũ moke marĩe ranji. Araigua akĩongererwo hinya. No menye gũtirĩ mũndũ erire ũkorĩe gwakwa. Na nĩ arugire. Yes. Na nĩ arugire irore cihũrĩte ndi. Yes. Ndaramenya cirĩrĩo nũ. Onokorwo ira nĩ ũrateire irio. Yes. Ona ĩrarĩ njĩra ya Jehova. Ũmũthĩ nĩ ũkwendia, ũmũthĩ nĩ mekũrĩa, ũmũthĩ ũkũhinga tene tondũ ndũgũkorwo na gĩa kwendia rĩngĩ. Tondũ neno yo ũmũthĩ gũkorwo njĩra ya Jehova. Amen. Ũrĩa waingatirwo nake wa karĩndĩ, ĩyo yarĩ njĩra ya Jehova. Ũrĩa wagĩire mwana no ngĩagĩteo, ona ĩyo yarĩ njĩra ya Jehova. Ona thaa ici ũguo harĩ ũrĩ, maũndũ macio mothe ũreka nĩ njĩra ya Jehova. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita. Rita mũthikĩrĩrie handĩte wega na ndagĩka 25 ndonatwathie na mbere ũguo rĩ. Tũgũgĩkorwo tũingĩria mahoya-inĩ. Akĩrĩ andũ rakinya kaigua ta tũngĩrĩra maithori kidogo. Mabũi. Niĩ nĩ cindirikanagia nyĩmbo ici maũndũ maingĩ mũno. I know. Ngona ti itherũ Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Ndarĩ nĩ mũnene wa ita. Njĩra iria ageraga nĩ nyingĩ, ndangĩtarĩrĩka. Na ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragerera mathĩna rĩ, nĩatige kuona ũru wamo, nĩamenya ĩyo nĩ njĩra ya Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa Musa akĩũraga mũndũ nĩgetha orĩre Midiani rĩ, kwa Jethuru mama we rĩ, ĩyo ndũranyita rĩu. Mama wetagwo Jethuru. Mũndũ wa thĩ rĩ, no eciria anyitwo nĩ Ngai kũmũtiganĩria. No ndamenyaga ĩyo yarĩ njĩra ya Jehova, nĩgetha athiĩ kũrĩa onwo atwarwo kĩhinga-inĩ atuĩke mũtongoria wa Isiraeli. Wow. Jethuru. Musa igwĩrĩire kwa Jethuru. Ti Jenuru rĩu. Nĩ ndona nĩ ũranyita. Nĩ ndona Jenuru. Nĩrageithio mũno kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ. Yes. No mbere ndaya rĩ. Mũthĩ tũrĩte mũcene mũingĩ. Tũtirĩ twarĩambi. Biro rĩ. Tũcira ciothe. Tũreke twambe tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo View Traveller mũthikĩrĩrie tũkwĩre atĩ thabarĩ ciaku Kenya na Korea na Kenya ũratwarwo nĩ View Traveller. Ũkwenda gũthiĩ kũ? Nĩ ũkwenda gũthiĩ Malaysia, nĩ ũkwenda gũthiĩ Japan na China, gũtwara mwenda waku South Africa, gũthiĩ kũndũ ta Singapore, gũthiĩ kũndũ andũ metagwo View Traveller matangĩgũtwara, bata nĩ kũmarĩria na namba yao ya thimũ nĩyo ĩno 0703254254 0703254254. Marĩria na nginya namba ya WhatsApp na noyo tu, ona kana mandĩkĩre SMS merĩ ũkwenda gũthiĩ gũcera kũ, magũbangĩra logistics cia ũrĩa ũgũthiĩ, kũrĩa ũgũthiĩ gũkoma, kũndũ ũngĩthiĩ gũcera, mĩcokere yaku, maũndũ mothe ũgwati ona ũngĩthiĩ na family yaku kana mwendwa waku kana ciana ciaku, struggle iria ciũkaga na thabarĩ, logistics ciothe igakorwo ibangĩtwo rĩngĩ kuma kĩwanja-inĩ kĩa ndege nginya harĩa mũgũthiĩ gũkoma, mwakora mũna taxi ĩharĩrĩirio hau, macio mothe mabangagwo nĩ View Travel. Oro rĩngĩ namba yao ya thimũ nĩyo ĩno 0703254254 0703254254. Mpatie ile file iko pale kande yako. Ino ihaha. Njoke kaira nengere wakarinde fairo ngũcokie ngũgũthũkie kũrĩa kwa wingo ngũrie kĩũria kĩhũthũ. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete. Nocio ũheaga wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku thukuru kana kũmagĩra hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ gũkuhĩ.
hihi no cio heaga wigirĩrĩki wa gũkũgũthũkia kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkuoya kuma thabarĩ ciaku hĩndĩ ĩrĩa hihi umĩte mĩhang'o-inĩ yaku mathaa-inĩ ma ũtukũ na nĩ ũrabatara kũinũkio mũciĩ, no cio wendaga agũkue na agagũkua no camba na ũkamenya maica maku matirĩ hatĩka-inĩ. Tũrakũrehera Wingũ, njĩra njega, thũrime ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki, na ũndũ ũrĩa mũthaka na mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingũ. Ũrĩa ũreka no ũndũ mũhũthũ, no kũ-download Wingũ kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme kiugo Wingũ kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba. Wingũ, let's go. Yes, My Mobi mũthikĩrĩria, rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ, mwana akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya, angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ĩrĩrutaga gũtũ gwaku wega, mũtũenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yako ya guoko na rua na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi. Referrals, payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu nĩ ũkũheo ngombo ya nginyagia ciringi ngiri 20 na kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hi na hi no kũhũra thimũ ĩno kana namba ĩno thimũ-inĩ yaku *531# *531#. ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri, wĩyandĩkithie ihinda rĩothe kũrĩ ũtukũ, wikendi, menya ya thigũkũ, nacio mbeca ikaiga thimũ-inĩ yaku hau marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ mwaku kana waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. My Mobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra *531# oro rĩu tũgũcota. My Mobi, quick cash bila drama, uko sorted. Gĩkonyore tũtware gwa Zenka nayo akĩrute wĩra ũmũthĩ. Haya, Zenka nĩ kambuni twendete na njĩra njega mũno makĩria, na Zenka nĩ wega ũmenye atĩ nĩ application ũthiaga, reke njuge itarĩ mũrĩu itugo acarĩo ũrarĩ ũkuona rĩ na watinda wĩ mũrĩu gũkũ. Aya, tunaweka tũmenye atĩ Zenka nĩ ĩkoragwo ya gũkombithia mbeca, na nĩ wega ũmenye atĩ Zenka ĩkoragwo ĩkĩoneka wetumia njarie. Wega ũmenye atĩ Zenka nĩ gũthũkũma ndĩrathũkũma na nĩ arenda cia kũracia. Ndĩna ngiri reke njuge itarĩ mũrĩu no ziria na switch tiguo ndĩrakwĩra ndĩgambia ndakomenyeria. So Zenka wĩra wayo ũkoragwo gũkombithia andũ mbeca, na yonekaga harĩa ũguo Play Store kana App Store. Play Store nĩ kuga ũrahũthĩra thimũ ya Android, App Store nĩ kuga ũrahũthĩra thimũ ya Apple kana iPhone, na wa download harĩa ũguo thĩinĩ wa Play Store kana App Store. Nĩ wega mũno ũkorwo ũkĩmenya nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka kĩndũ gĩtagwo gũ sign in kana ũka-register, na wa register ũguo ũgakorwo wĩ member, na nĩ rakũhotithia no ũkorwo ũgĩka ngombo. Mũndũ nĩ athiaga handũ ũgakora wĩna gĩconoko kĩa deficit ya kĩndũ 500 kana 1000, nĩ ũthire thibitarĩ mwana nĩ ũhiũhire, waigua nĩ ũrabatara paracetamol na wagũra Panadol kana wagũra kĩndũ gĩtwo Vicks kana dawa yothe wagũra, nĩ ũrabatara kuongerera kanyamũ kanini nĩgetha ũkorwo handũ ha kũhũrĩra arata aku nĩgetha ũcabe makwĩre ndwatwĩrire ũkĩgĩa mwana, ũgũkorwo ũngĩingĩra hau harĩ Zenka ũkorwo ũgĩkomba mbeca. Na wega wa Zenka, we nĩwe ũrabanga ihinda rĩrĩa ũkwenda gũkorwo ũkĩrĩha, na ũmere ũrenda kũrĩha na mĩena thikũ 2, thikũ 1, wiki 1 kana mweri. Na wega wao matigũkorwo makĩhũrĩra arata aku gũgũcambia gũkwĩra coguo nĩ akombire mbeca na ndarĩ ararĩkia kũrĩha, kana mamaguo nĩ akombire mbeca ndarĩkia kũrĩha. Zenka matiraruta ũndũ ũcio na kĩrĩa. Niĩ wa gũkunda nĩ akunde, niĩ njugaga ingĩthiĩ handũ thiaga Zenka nĩ ĩtũmĩte ngĩe gĩtĩo mũno, tondũ thiaga ngakomba ngera andũ heoni no hĩndĩ ĩyo ndĩnacio mũhuko ngacicokia immediately. Koguo Zenka nĩ ndeheire gĩtĩo kĩega mũno. Koguo we wĩ hau ũguo wĩ mũciari, mwana waku nĩ aingatĩrwo bithi nĩ ũndũ wa mabuku na ndwĩ na mbeca hau, kĩndũ ũngĩnyita wendie nĩ ngũkũ, na ngũkũ ciaku nĩ nini, korwo ũkĩingĩra Zenka very fast na ũkorwo ũgĩkomba mbeca. Tukauga atĩ nĩ Zenka, let's go. Ũngĩhũrwo hĩigĩrĩ rĩ Jokere. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Gĩkonyore kana Gix kana mũthuri wa Wakare. No igũrĩa weka? Jokere. Cokera. Bas.
Bas muthikiriria wa Inoro FM kaundu kahuthu muno ukorwo ugithi hari uguo kuri App Store kana Play Store yaku ukorwo ke download application ya Zenka. Zenka ni ZENKA. Wame download ni kaundu kahuthu muno ugathi hari uga sign in kana uka register ugekira marĩtwa maku riga tumenye we warikia gwika uguo hari Zenka. Warikia gwika uguo hari Zenka ugathi ugakomba tupesa twaku wega na maita maingi muno ni ukora mundu ni arathie supermarket ugakora nyundu uria economy ihana ugakora mutu atigite wi 110 ugakora mutu ni 180 ugakora ndu na kuma ngiri kana ngiri unadunda hapo njoo kwa Zenka. Ukiingia kwa Zenka ugakomba pesa na ugakombithia mbeca icio no gekira family yaku shopping no korwo ni ihinda ria Valentine na ndwina kiheo gya gutwarira mwendwa waku una Zenka unaenda unabai mahua taru nigwire makarede chocolate yo yuma Zenka yuma chocolate ya Zenka yakuo ne wigo kini ketana kwa ketanoka Thank you man muthikiriria kuringana naguo watarerio ni gikonyore kwaga ku download app ya Zenka ni gukuguithia tukirikia githaa giki tukunengera andu atatu ngiri imwe kuma kwa Zenka na ni arema ukorwo ma download app ya Zenka otoguo wa matariria good job my man na mundu ahothera Zenka mararona ta mwendanire wakadide niki kawaigirira box koraigira box ni ahothera Zenka Ohodhe na Zenka. Si pesa ni pesa. Nijikitoa kwa Zenka ijaandikwa mkopo. Mwenye thiku ici kanitha ni marohegire marekira pochi la biashara. Nyondo wa Kurivasi yeah. Ninyo muratwarire mpesa sokoni. Tinyo murare kwa. Akora muhujako bire na account ya kanitha. Kanitha bia kodayo. Wakoraga andu acaira kumeterere service yethi hauja mongani yake akagutaha ndarama kameruta imwe no mwe tuhurage mwena uyu ito ni atahitwo kanitha ndarama magagĩũkĩte magakati twakombete kĩeha rĩu gĩkĩ twĩ kanitha rĩu tũrĩ othe tũgakomba mburoti tũgaka kanitha ũrĩa twehokaga gĩtonga gĩkĩ gwa kanitha ũrĩa twehokaga hĩndĩ atĩ rĩu nĩ tũrĩ twaremererwo no nĩ kũrĩ igogo metagwo igogo arĩa rĩu monekaga nĩo manyitĩrĩire kanitha erĩ makĩgwa kũhurũka kũgwa gũtiga kanitha gũtiga ũhoro makiuma magĩthiĩ kũnyua tũgĩtigwo rĩu kĩrĩa tũrongania rĩ gĩtiraigana mũgĩtagwo yatharirio twĩ kũu thĩinĩ tondũ twambĩte gwaka temporary ya mabati mũkero itene cio cianyu aigua gĩbati gĩkarutwo gĩkaigĩrĩrwo pick-up-inĩ na icio mwĩ harĩa mũkiuga na kanitha nĩ itĩragio mũno ũkoraga rĩmwe kanitha nĩyo yanyu ũkoraga rĩmwe andũ a kanitha mwathiĩ mwagũra 40 by 80 rĩu mwagũra 40 by 80 mũgaka kanitha wa 40 by 80 rĩu mwenderio ũcio mũrariganĩtie nake mũgũnda rĩ akamũnengera ngĩti njĩra gwake nĩkuo mũrĩingĩraga agoka kauga mũtigocoka kũgera gwake na mwĩna kanitha rĩu mũkaigũrũ mũrĩthiaga atĩa kanitha-inĩ na nĩirigire rĩu kanitha ngwĩciria rĩu nĩkĩo marekĩra cia hama marekĩra rĩu cia hama ta rĩu kanitha wa JCM wambirie na hama rĩu ndĩramateithirie rĩu nĩ kĩrĩa ũramateithirie nakĩ na rĩu nĩrenda gũgaka kanitha wa Karĩndĩ ndiĩ ndikĩrĩ wĩra I want to start a church. Where? No rĩu ũcio rĩu ndingĩ tondũ niĩ ndirĩ mũitĩrĩrie maguta rĩ tũgeta Kamode na mũthikabu mũnene tũgacaria maguta wambe ũnjitĩrĩrie maguta ũkamba kũnjitĩrĩria maguta hata niĩ ndirĩ na maguta niĩ ndingĩenda kũhenania tũgeta rĩu Reverend Tau Mũturi na jambe no itu ya mohoro ng'ang'a oke nake ng'ang'a ndwe nake no ndungata ya Ngai nĩ maguta nayo ng'ang'a nake atuĩke pastor na niĩ acha bado kanitha acha nĩkĩ tondũ Karĩndĩ we wa kamnywaji nĩ ũkũnyua divei ũmenye gũtuĩka miss pastor kora kĩriganĩro nĩrenda acoke na mũciĩ ũmenye thaa ici ũranyita ũguo ta itumbĩ Dennis wauga ndirĩũkaga
Ogadio ka kanitha niki? Nguga Asha, nguga otuike Asha. Wacoka wa mwambatĩria Ngai. Rĩu gũtuĩka Miss Pastor. No ngĩtuĩkire pastor. Okay. Rĩu tugoka rũgama mbere yakwa haha. Tukahũrwo mbica ya kĩrengo. Na twandĩke hau ũguo. New life in Jesus Church. Hakuhĩ nawe nĩho ngwenda. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Atiriri afitha, mihang'o ino mwino ya kurora migunda ya kahua ni yaki? Ni ya bata muno. Tari Ruraya ni magathikite watho uretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahua gothe gakorwo kari gatheru, gatigakorwo karimitwo mitito-ini iria thukangitio na gakorwo kandikithitio ria gubatie. Macio mothe mangiaga no tuthukie thoko nene muno ya kahua gaitu. Makiria ma gicunje kia 55 gia kahua kendagio Ruraya na gakarehera bururi makiria ma ciringi bilioni 90 hari mwaka. Ni ndanyita riu. Bas, twanyitanira ni tukugitira thoko itu, tugie na thogora mwega na tugitira bothi witu. Murimi ririkana ati EUDR titho yaku ni njira ya kugitira thoko na maria maturigiceirie. Ni tunyitanire hari kugitira thoko ya kahua gaitu. Ndumiriri ino wareherwo ni thirikari ya Kenya kugerera ruhonge rwa urimi na irio niruo AFA. Haya Wakimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka oguo ndauga njuke tu nyuge gikombe kingi kimwe tu gia cai tondu icio ingi itatu ndinaigua ta ndaigania. He, na niguo kunywite nyingi? Ndarigwa atiriri cai ukiagirite muno kari kiurawikira thikũ ici. Thikũ ici ni menyete thiri. Ndiraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Ni wamenya. Kenje kioguo kinina gikombe gikimwe thie karime riu. Wakimani ona ndogati okimaka. Kuwa na birika. Eden Tea ni macani ma gikiro kuma karira na tea estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na ACT Awards marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene kũringana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna forest cover ĩkinya nginya gĩcunjĩ kĩa 30% na nĩgetha tũkinyanĩre maũndũ maya nĩ maraheana ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma andũ kĩũmbe, mathukuru, makambuni oro na to ũguo tu na honge ingĩ cia thirikari. Kũmenya ciĩgiĩ awards ici nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria na hwainĩ tũgĩcũacũa mitambo-inĩ ya Inoro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkĩne BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Nĩwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Wakarĩndĩ wa David, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thiririka. Sigakuraganya iyo ngocia kuzia
nyua reke citũ inyue tũramenanĩra tũ na itininanagĩra nyeki athuri a tene moigire kĩmenyo mwendagĩtũraga Kamau mwerũ noire rugarĩ wa thĩ nĩ ũrĩo rũmia kĩu mũriũ no menye thĩ nĩ ya Ngai tiganĩwe mũriũ wagĩire mbio kĩamba mundu ndeyuragira ruhi ngakwira reke na reke njamba ndeyugagira ngemi kwandĩkwo gĩciarwo thondeka rĩtwa rĩ wĩra-inĩ ndũkanakĩmia kĩraro ũbuto wage gwa kũgera rumia kĩu mũriũ no menye thĩ nĩ ya Ngai tiganĩwe mũriũ wonaga andũ ta ndarĩ andũ tondona mundu no tore ongi gutarukirwo ni nguo ti hakiri ciake ndaruku andu ni aitha wa maitũ wao na kaba umbĩrenda kwĩrĩtwo arĩa mumoneire mũhau ũtimwende itũra rumia kĩu mũriũ no menye thĩ nĩ ya Ngai tiganĩwe mũriũ watire mbia mwĩhoko mwagĩire thoni ũtagũranwo na nĩ manda nĩ nguruga yumaga mũici na mũrogi maiga tũgĩkwĩra rere ũrĩ nja nĩwe noragĩrwo kĩrakĩoragirio thoni na iroga wĩtigĩre Ngai rumia kĩu mũriũ no menye thĩ nĩ ya Ngai tiganĩwe mũriũ wonaga thĩ terĩ yaku mwagĩire thoni ũtagũranwo na nĩ manda nĩ nguruga yumaga mũici na mũrogi maiga tũgĩkwĩra rere ũrĩ nja nĩwe noragĩrwo kĩrakĩoragirio thoni na iroga wĩtigĩre Ngai rumia kĩu mũriũ no menye thĩ nĩ ya Ngai tiganĩwe mũriũ wonaga thĩ terĩ yaku subutu nĩ ya Ngai ĩno jeshi ĩno ya kũndũ gwĩtagwo live ya Facebook matongoretie nĩ mwĩtagwo Wanyoike Wanjikũ Waithĩra Njoroge Generator Esther Du asante sana igwa Evantika Tarantika Munene ndakuona mundu witagwo ndirarora riri Jacinta Mutua Honorable Serafina Kenya Ajui Esther na Rasta Gala asante sana Recho Jega ekundu gwitagwo Iraq Baghdad thank you Nancy Nyabura Dubai asante Mutonyi Wedonyi Githafaini Kotiunda Gitawa Tarbo ekundu gwitagwo Tarbo tumitambo-ini Suzy Pretty akondani ya mitambo Mathai Wasoko Mjiga thank you muno nake gukuchaza kuria asante sana ona Joseph Gathu arajira Nyeri Gatito Nyeri turi hamwe sana Joseph Gathu ukuita Joseph Dhomera Joseph Gathu sawa Joseph Gathu turi hamwe Nyeri Junior Adiroj na Francis Gathiro na nĩ ũrageithio nĩ rĩrĩ
nä cage wa electronics harä a rwai atwä tå må geithärie andå kå rä atä emwena wa YouTube gwitå atwä tå geithie andå a Sipiri Nyahururu na nä egå kena må no mageithä sana. Ona må ndå wä tagwo Charles Wagaze kå ndå gwä tagwo kä Guma må ranga John Magia santa sana Kariki Mucovi wa Gathambä Njorogetro Kadero PK wa Mzo azanta sana Njuguna wa Luthuli ona MC wa Mutingo ni amugeithia muno Joan Cikegwa må tambo-inä macinarä thengio må no nake arä o gå kå ciarecho njega nä wamå kä rä te ngeithi ndamwona handå Michael Njogu wa kä bä rä guä må thuri tikoigi wa ndå hå na Baba Njao nä mamå geithia må no atä kana nä rä twa rä ithe wa Jesu tå ra atä kana nä rä twa rä ithe wa Jesu tå rathaka ithe wa må honokia ona we aretwo ithe wa må honokia atä a Joseph Gathu aria atä kana nä rä twa rä a Jesu nä rä må honokia tå rathaka ithe wa Jesu Joseph Mukana kimya kiraro obutwa umwe to twari ngone githori atukwenda ri kanige mai mobie mwento tigaritia muthikire tukwire ati togo tware kuria kwa mai mobi rimwe maundu mahina hin magumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuria nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya aikorwo wandikitwo wira ni thirikari irutaga gutugwa kuwega amutrenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hina hi kugerera mai mobi uyu ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kuigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki ndurabatara maratathi referrals payslip urabatara niguo heo ngombo kiria urabatara no thimu yaku tu amukira ngombo ya kinyagia ciringi 20,000 niguo wiyandikithie niguo heo ngombo ya hina hi thie thimu-ini yaku hure na beno *531# ugwikio ritwa riaku payroll number yaku kana namba yaku ya wira-ini kana gibande giaku ya bururi no wiyandikithie hindo riothe kuri weekend mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumireire mai mobi amukira mbeca cia naihenya hura *531#. Yes. Oro riu tugusota mai mobi quick cash bila drama. Uko sorted na msalimiwa sana. Na Shiro wazima. Na Recho Jega kuma Ruiru gwa etagwo Esther Karaja wa Ruiru gwa Kairwa njira tutimugeithĩtie ni ageithĩke sana. Asante sana Njuguna wa Luthuli na mwetagwo kama wa maspika. Yes. Ni marakugeithia muno. Na Boni wa thimu kuria engineer ri. Ona kiaranjira ngugeithie sana. Na aranjirite ndi kuguthukia kou yetagwo Boni wa thimu wafone repair ko engineer anytime ni haru de gutwara ri reke tobe turere mereme mabata tondu thaa mugwanja muthikiritie tigetie ndagika 10 peke yake mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angikorwo kioneki giaku ni gia gutwika murigitani wega tu. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kioneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences. Tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance.
Nanga wajirogea roka haha ikehata thaa mugwanja na hamwe na maundu maria gutumenyithia ni ati mawokiri gukumithia njuragano iria iratongirio muruna wao Charlo Mbob hwaini waira ruhonge rwa njera gwathwo kuriha thibitari wa Mbagathi ethire wa milioni 10 na kuru mwena wa Bahati na Ikuru Komoyo na aria angikora mwojuiri iri ta njira ya kumacanjamura maciona mage maingi mohoro-ini maito ikehanda thaa mugwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ugitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩngwarĩirie oro rĩngĩ we mũtwarithia wa ngari ũhoro wĩgiĩ mũruna waku mũhũthĩri wa barabara ũcio twarithagia boda boda. Mũtwarithia wa boda boda arĩ na kĩhoto gĩa gũtwarithĩria nduthi yake barabara-inĩ oro tawe ũratwarithia ngari, na koguo tiga kuona ta aragia ũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Wamũkinyĩra tiga kũmũhũrĩra honi cia gĩcĩcĩng'a, aca mũhĩtũke na gĩtĩo oro ta ũrĩa wĩkaga wakinyĩra mũtwarithia wa ngari. Nawe mũtwarithia wa boda boda waingĩra barabara rũmĩrĩra mawatho ma barabara na wĩtheme gũtwarithia nduthi yaku ũtarĩ na kĩharĩro, tondũ warega gwĩka ũguo moimĩrĩra ũgwĩkora njera, thibitarĩ kana kaburi. Tiga ũrugarĩ mũingĩ na wone hihi ta aruna aku ĩnjeci megũka gũgũkũra ngũri-inĩ ta ũrĩa mũmenyerete. Ririkana ona mangĩũka moe watho moko-inĩ na meke ciĩko cia wĩkinaĩ ũrĩa mekaga hĩndĩ ĩrĩa ũmwe wanyu agũthwo nĩ ngari na ũkorwo wĩ mũkuũ, matingĩkũriũkia. Koguo tuĩka kaguoya karĩa kainũkĩire nyina ge kagima gũkĩra wĩhũre gĩthũri ũtĩmĩre kaburi. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Wira no gĩkĩũmenya negocithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane. Akoragwo arĩ Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekĩte, nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda. Ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga, Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũcio haga atũmaga. Asante sana Sami K. Ndaga murango wa kana ruru ekumaga turaumagana tondu ndungata Ngai muturi wa muiru. Yes is in the house. Ni akinya ndu wa kanitha wa kurikiria kiroho. Yes yes. How are you my brother? I'm fine my good sister. To see you. Good to see you. Good to see my two brothers here. I really appreciate. Yes. Yes. We also appreciate. Yes. Na nĩ tũrakena mũno nĩ ũguo ũragĩthiĩ na mbere na gwĩtũhoera. Nĩguo. Na ũrĩa ndĩrakĩmwĩrĩte ũrĩa kwahanĩkaga mandĩrĩ. Nĩguo. Tũtiragĩcemanirie na mũndũ ũrĩa ndagĩkorire kũrĩa Karen. Karen ye. Na gũtinathi wega. Gũtinathi wega. Yes. Ararĩ mũhiku. I knew. Ndũgĩtũme Reverend mahoya nĩ ũndũ waku. Ahoere ũhoro ũyũ. So ũmũthĩ nĩ ndoka nda request wa Karen tũcokano. Na gwagĩthiĩ ũrĩa gwathiĩ ndamũrehera chocolate anengera ciro wa digital. Na kwahana ũguo yani. Ĩra ndungata kũneana na rĩu niĩ no ngũhoeire na wĩũmĩrĩrie no ũtige gwĩthumbũra na gwĩthĩnia na maũndũ ma gũkũ thĩ tondũ no ũtũre wĩthĩnagia. Seek ye first. Wakwenda mũndũ amwendire tene, wakũmũrega amũregire tene. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness and the rest will be added unto thee. Yes.
ama to you Nesa geikare ugo todo tokora nio destiny yakwa. By the way ndiko hota ginya. Ireko. Oikara dei kana. Anogeria ufadiri. Tweke kire ya muhujia mutungatiri. Kano nyogerete ufadiri. Asa irenda mundu iharirie. Andu iharirie. Mundu utare moga. Wewe kiburi marumi. Kiburi marumi. Karibu ndugata. Ati nawe. Ndikeria see you tomorrow. Thank you. Kamodia kenagira. We love you. Enjoy your afternoon. Ndugata Ngai mutiri wa muiru haha. Twana rucio Ngai enda. Murutere wa Ngai wa wira no ngĩkĩũmenya negocithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane akoragwo arĩ Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekĩte nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũcio haga atũmaga wega na ũru cikĩrutithanie wĩra agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tigo mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githio ngĩmĩnĩ Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano etire marana kiuga Ngai nĩmuonetie ruo mũrango wa mbere na wa kerĩ warĩ gũtetia Ngai mũrango wa gatatũ gĩkira kĩetereire Ngai naguo mũrango wa kana Jehova Ngai agĩcera ĩĩ nĩkĩ kwĩnamĩtie ngoro nginya ũmũthĩ kĩu kĩratũma ũkire wĩte marĩtwa maingĩ riganĩrwo handũ ha ndagĩka nini wĩna mathĩna wambe ũcũthĩrĩrie wone harĩa mũrutanĩte nake harĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tigo mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githio ngĩmĩnĩ Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano Samsoni athiaga ngano na mĩnyororo ĩguoko ũndũ ũcio ũgĩtũma Filisti magoce Daoni mũno no matiagiririe njĩra ya Samsoni ĩkũre rĩngĩ na kĩheo ihinda rĩngĩ rĩkuanĩra na thũri icio n'ũcio wakwĩrire mathĩna nĩmo magakũnina n'ũcio wakwĩrire atĩ Ngai nĩarĩkĩtie nawe kĩmera gĩaku gĩake rĩkĩhona nguona nĩ gĩkinyu iganĩro kĩrĩa kĩrakũgia one harĩa ũrathiĩ harĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tigo mũico waku Ane moshie watugi no tana Inoro FM amukira ngeithi cia wendo wa Mwathani nĩ mwega ndirĩ na kaũru Mwathani akamenyera akandeithia akagitĩra na akahonokia njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrio gwĩingĩre gũkwĩra ndoka rĩu tũingĩre tũrikĩrie hamwe tũkwamba kũhe mweke Ng'ang'a wa Njoroge na nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa mũgwanja tũcoke tũke rĩu moja kwa moja tũingĩre thĩinĩ wa kanitha wa kũrikĩria karibu sana harĩa hothe ũrĩ uramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Moge nĩ mũtare Inoro FM haya weka kaende Inoro mĩaraho mawokire gũkomithia njũragano ĩrĩa ĩratũngirie mũruna wao Chalo Mbobu hwaĩ-inĩ wa ira rũhonge rwa njera gwathwo kũrĩha thibitarĩ wa Mbagathi thirĩ wa ciringi mirioni 10 na akũrũ kũrĩa mwena wa Bahati na Ikuru kũmoywo arĩa angĩ nao makaramwo njuĩrĩ arĩ ta njĩra ya kũmacanjamũra
kiria muhimu ni kwandika andu na kuheana usawa kuringana na uria constitution yugite ati mwandike andu kagira ciothe na mugerie ku balance kuringana na percentage iria constitution irauga. Thini wa siasa kaundu kamwe turerwo ni ati twakinya binde ya kuthurana riu ni tukamarora ndio tukamarora na maveni ara magakorwo magituvenia kana tukamarora na kabiru kara kama kara ni ndui rubigo ciothe no maveni rimwe na tutimenyaga kuria turi. Kwa ihinda riri biacara ciĩ thĩ mũno titoria ihinda riu rirarĩ rĩa mbere tondu tani ndutaga wira wa nduka ugakora indo uragura cigatika time hau cingigathie ndirega tene na riu ni ndiraigua wega na ndiraigua ta ingiteng'era yotaga lwariga ndona no iramoya moyo ni ndiraigua wega. Thaa mugwanja cia miaraho amukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro igoko nigwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na meane mutuko haririire ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kiama kia mokiri bururi-ini LSK ni gicakaite wokiri Matthew Chalo Bombu ta murutani uria kuraniire maundu-ini megie watho mwikiriri gitwa kiama kiu Faith Odhiambo oigite Bombu arari wokiri mwenyihia na urendete kuona ihoto cia aria hinyiririku igitio gukiragwo ni athingatite honge cia uthuthuria gwikia ngono kwirwo aria maroragire wokiri ucio hwaini wa ira mwena wa Karen goko Nairobi kwaragia mochari-ini ya Lee kuria mwiri wa wokiri ucio wigitwo. Tuingire magoti-ini kuria thirikari kuhitukira ruhonge rwa njera ni yathitwo kuriha thibitari wa Mbagathi goko mucii munene wa Nairobi thiro wa ciringi mirioni 10. Mucirithania wa igoti nene Bahati Mwamuye niwe waheana mwerekera ucio thirikari ikiheo nduku 14 kurwirihite thiri ucio uria umanite na ohwo aria manathondekerwo na gutungatirwo thibitari-ini ucio wa Mbagathi. Cira ucio wahandirwo ni kituo cha sheria thutha wa thibitari ucio kuruta mukana wa kurugamia motungata maguo kuri ohwo makirandura thiri ucio. Inooro ceceni hakuhi nawe. Kamiti ya utungata wa maobitha borithi bururi-ini ni uritie kunina ndũgamano yao na rũhonge rwa borithi niguo kwambika mihango ya kuoya makurutu aria megutungata mbutu-ini iyo ni mugambo wikitwo ni muingi kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu ukiuga gatiba ni tarĩirie wĩigĩrĩrĩki wa honge icio cierĩ. Amwe na ũguo ni marenda woyani ucio wa makurutu acio makiria ma ngiri 10 gũtũgĩria waragania niguo mbeũ njĩthĩ kuma icigo ciothe cia bũrũri mone mĩeke ĩyo. Mwandĩki witũ Sarume Mũrugi ari na uhoro uyu makiria Rĩtana rĩarĩrĩkĩtie gũikio ni aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu aria marauga ati marendekithia mihango iyo ikorwo ikihanika ta miaka ya hau kabere ikinya rĩrĩa marauga rĩrĩ gũteithĩrĩria andu aria magĩrĩire gukorwo makioywo niguo gũtungata ta maabitha a borithi. So hiyo mimi sikupendelea hiyo style sababu polisi wenyewe wako chini ya aji mwenyewe na aji mwenyewe anajua jinsi polisi anakuwa recruited na hatujakuwa na problems siku yote. Mimi siungu mkono maneno ya kuachiri watu kupitia online. Ya kwanza kuna kitu inaitwa physical test, alafu kuna ile ya kawaida aptitude na kwenda huko, lakini ya muhimu ni kwamba kwenda kutrain kama askari. Ni kabla ya mtu kuajiriwa ni lazima uangalie ile kujituma kwake itaweza kupatia kazi ama hakuna. Waende makiaria guku Eldoret county-ini ya Uasin Gishu ona kuhana oro uguo marendekithia andu a ndũrĩrĩ ciothe gukorwo makioyo mihango-ini iyo iria ningi marendekithia ihanike na njira ya waragania. Kiria muhimu ni kwandika andu na kuheana usawa kuringana na uria constitution yugite ati mwandike andu kagira ciothe na mugerie ku balance kuringana na percentage iria constitution irauga. Riu maundu maya magi makuga ni turandikana macio matire na bata. Ungithio thome moto ya borithi ikoragwo ni utumishi kwa wote, no ti kuga ati ni nie kana ni uria kwandikana kana ni mathie na maandike andu mahe andu usawa na moe kabira ciothe mekire ikukuringana na uria katiba irauga. Oguo no ningienda kuria hinda riri no korwo makioya thigari ingi njeru turumirire muno gatiba itu iria yugite ati 70% no magaya wandikani wothe ngionekana kana mweke wothe wonekana no ikorwo iri aikari aku na 30% ikorwo ni andu aria anini minority. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi.
Tugitigana na icio tuthie kuria kaunti-ini ya Murang'a kuria utongoria wa kiama kia ODM kaunti-ini ya Murang'a ni urutite mukano wa guthia igoti-ini gutetia waki wa wabici cia thirikari kiwanja-ini gia Kimorori kuria Keno. Maikiriri gitwa kiama kiu Francis Gachero oigite kiwanja kiu nikio kihuthagirwo ni mbeũ njithi guthakira, akenda thirikari guthamiria wabici cio kundu kungi. Thirikari itanyite gwaka igoti ria Keno, wabici cia kamiti ya IEBC hamwe na giceceni kia ukinyaniria wa kiriu ICT kiwanja-ini kiu toria. Joseph Wachira aratumenyithia. Francis Gachero uria niwe muikariri giti wa kiama kia ODM kaunti-ini ya Murang'a aratetia riciria ria thirikari nene na kigina kia NGCDF maragwa ria kwenda kunina kiharo kiu na njira ya kurugamia miako ta giceceni kia macini cia ukinyaniria wa kiriu nio ICT Hub. Igoti ria Keno, wabici cia IEBC gatagati ka wabici ingi cia thirikari, undu uria gwetete ta kiama kia ODM matigwitikira ukinyanire amu ni kwagarara ihoto cia athaki na nginyagia ciana aria makoretwo magithakira kuo. Mutwari na academy ya guthomithagia twana tutumi ho koni talents na tuma ciana cia below 13 years na tukaigua tutingihota na tutingitikira kurekereria kiharo giki githamio ha gitoro kundu kungi. Tutigina aria concerned, the national government, the county government, the board ira tongoria municipality ya Keno, please mutigetike tukinye handu twigucania. Twina andu aitu maraikara guku hakuhi tukumugima na muthenya matari mundu ramahirio matari mundu ramahiki makigitira kiharo giki maheanite kiwanja giki kia gucemanagia aria mena maundu mao. Koguo tuitike gitwo ni thirikari Keno ndu yakorwo ina planning ya urban planning. Riu makiuria board ya urugamiriri wa muthufari wa Keno kugitira kiharo kiu amona icigo iria ingi bururi-ini ni ikoragwo na iharo gatagati wa tauni ciacio. Taruriria ithui ayuthi tutege gukorwo mundu orura aga wira ni ukaga korwo akihoreria meciria make guku, so no twende leso ta kundu andu magikorwo makihuruka na kundu andu magikorwo magiuka gukorwo magika atikiria taranda ciao. Turamera kiria kingi marenda gwika, tuna migunda mingi muno kuma haha ta kilomita 1.5 Mutuna mugunda wi hau muiganu haria assistant county commissioner wa wabici cia Keire na hena mugunda thirikari ingioya neke ukuri uria ikwenda gwika hau. Anake anini especially aya primary school magere kuiga riri aingi o magere guko na magere na kunde mwine aingi magere na guko tauni na wambere no ni tauni. Koguo tumanyitite atoka marehe gikaro-ini giki nituone twagie na idea na tukane turateithia ciari muno. Koguo tukiuga uguo nikirona nginya community ni ratutainira tu support muno. Handu-ini ha ceceni hakuhi na Inooro FM kuma Keno muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Tumurike ciĩgiĩ ũteti kũrĩa kanitha norotete ateti nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũtheremia ciĩranĩro cia maheni nĩguo kuha mũingĩ kũmathura. Mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga Joseph Karemi Kĩbũcwa oigĩte nĩ kĩeha kũhenagia mũingĩ na gũcoka gũtiga na merirwo maingĩ. Orĩtie ateti mehokeke na kũhingagia ciĩranĩro ciao nĩguo gwĩthema kũhĩtithia mũingĩ. Araragia kanitha-inĩ wa ACK wa St Luke's kũrĩa Wangũrũ Mwea hĩndĩ ya igongona rĩa kumagaria ũrĩa warĩ munini wa mbere wa gavana kaunti-inĩ ĩyo Julius Njeri. Thĩinĩ wa siasa kaundu kamwe turerwo ni ati twakinya binde ya kuthurana riu ni tukamarora ndio tukamarora na maveni ara magakorwo magituvenia kana tukamarora na kabiro kara kama kana ni ndui rubingo ciothe no maveni rimwe tutimenyaga kuria turi maveni matukanaga na uboro wa ma riu rimwe tutimenyaga twinako riu gukurikende urathikiriria mwena uriku na urarora na kabiro kariku riu gucota uti uboro wa ma na maveni rimwe ukoragwo kuri undu muritu muno very very difficult riu kwiko twathuranire kithurano kithirura maveni na guti mundu utangivenio ona nie riu tutiguka tuvenio ringi umugu tukiuga asa twambirie kuvenio riu ni twambirie kuvenio ndiroka vi no twambirie kuvenio na mai riu maundu meikaraga ta matacenjagia things seems to remain almost the same na to Kenya gija mabuluri aria ange Trump agioka ndaugaga making America great again riu karigo buluri ona rigo twendaga kuthiuko mai rigo twi ni munene na no uratuo munene ringi riu nako guko gwitu sometimes it can be very very confusing no riu turuga you serve your purpose in your season na guti mundu tangibenia mundu nginya muthuri no abenye mutumia riu tana kule gwitu turera mbeca cia kabwa tukari
Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ onjoria gĩkĩro kĩnini makuithĩtie thirikari ĩno ya Kenya Kwanza mũrigo wa kũhotoma gwa biacara ciao gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa Naikuru moigĩte magoti maingĩ marĩa magathĩkĩtwo nĩmo mũhĩnga mũnene ũrĩa ũhotometie biacara icio. Kwa mũhiano endia iria maroiga namba nene ya mũingĩ ĩranyua turungi kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa iria rĩa bagiti maroiga no hathara marandĩkithia indo nyingĩ igĩthũkĩra thito nĩ kwaga agũri. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Mbĩrĩ wa Njirũ wa Sirio. Reke njuge kwa ihinda rĩrĩ biacara ciĩ thĩ mũno ti ta ũrĩa ihinda rĩu rĩrarĩ rĩa mbere, tondũ tani ndutaga wĩra wa nduka ũgakora indo ũragũra cigatĩka time hau cingĩgathiĩ rĩngĩ andũ magakomba ũkaga kũrĩhwo nĩ ũrona, so biacara ĩ thĩ mũno. Hamarĩtwo njĩtagwo Chelangat Mũrĩgĩ mũikari wa haha Matumaini nduta biacara wa iria. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ haha tũtegemeagĩra mũno ũhoro wa he kambuni haha ya mahũa, na kuma ũhoro wa taxi oka-rĩ andũ aya mataxwo mbia iria cirathiĩ mũhuko-inĩ nĩ mbia nini mũno, koguo ĩgakinya handũ mbia cigakorwo gũtarĩ na mbia moka ũrĩa magũraga thaa ici matiragũra, ũkona mũndũ ara-opt kũnyua turungi nĩ tondũ ndarĩ na mbia cia kũgũra iria, koguo twĩ thĩ mũno. The same case ndũrahota gũ-satisfy mũrĩmi tondũ mũrĩmi-rĩ kũringana na mĩgũrĩre kũgũra irio cia ng'ombe cumbĩ ĩ igũrũ, no yakinya andũ aroka gũkwenderia nĩgetha wendie-rĩ ũgakora mbia irio citiraigana mũrĩmi. Tũthiĩ Naikuru kũrĩa akũrũ makĩria ma 1,500 mwena wa Bahati nĩ mamũkĩrĩte ũtungata wa gũthũrimwo mĩrimũ ngũrani ta kũhaica thakame, cukari gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ. O ningĩ no mahetwo motungata ma kũramwo njuĩrĩ na gũcocorwo marũngo ĩrĩ ta njĩra ya kũmathengeria meciria maingĩ rĩrĩ aingĩ ao matiganĩirio nĩ andũ a bamĩrĩ ciao. Nĩ mũbango ũkinyanĩirio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Irene Njoki ũrĩa ũrĩtie ciana cia akũrũ acio kũmandĩkithia mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA ũrĩa Robert wa Mainara tũmenyithia. Itũra-inĩ rĩa Mairo mũgwanja nĩ kuo akũrũ aya macemanithĩtio ũmwe thutha wa ũngĩ akĩara raini kũramwo njuĩrĩ, gũthondekwo ndwara na gũcoka kũmoywo magũrũ mũthia arĩ gũthimwo mĩrimũ ngũrani. Ndiĩ ndona ũũ njĩrĩgwo tene mũno, na rĩu ndĩ mũkũrũ na nĩ ndathondekwo wega, ndacoka ta kairĩtu. Ndiarĩ gatene na rĩu nĩ ndĩraigua wega na ndĩraigua ta ingĩteng'era yotaga thwariga. Ndĩrona no ĩramoya moyo ĩni nĩ ndĩraigua wega. Ngaigua ngenete mũno tondũ ndiĩ ndoka kuo rĩngĩ na no ndĩmũhoere Ngai atũhe matukũ maingĩ. Akũrũ aya makĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno na ĩrĩa mũmbunge wa Bahati ya Irene Njoki akoretwo agĩtabania o mwaka ĩrĩ njĩra ya kuonia akũrũ aya wendo. Hii ilikuwa siku yetu ya kucheza, kukula, alafu tucoke tuinuke na moko inukio kuria mundu umi oreo geriro. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũratinio mbeca nĩgetha tũhote kũmũteithia inyuĩ. Koguo ngĩigua mũndũ ũranege na ũhoro wa SHA, ũcio nĩ mũndũ ũtarenda gũgũteithia we, tondũ nĩ niĩ ndĩratinio mbeca ciakwa, mũcara wakwa niĩ ndĩratinio 30 nĩgetha we woka haha ũkaga kũrĩha mbeca iria warĩhaga nyingĩ. Tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mũheshimiwa witũ Irene Njoki. Rĩu ndũtigane na ũhoro na nginya maru nĩ megũturaga na matiratura kaĩ ũrathaka. Nĩ igongona rĩrahumbĩtwo riri nĩ atongoria ngũrani arĩa nĩ hamwe na gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka, mũmbunge wa gĩcigo kĩa Dadaab Farah Marim na mũmbunge David Gĩkaria, ũndũ ũmwe na minista wa uruti wa wĩra wa mũingĩ Joyfrey Roko. Hawa watu wa vijana wadogo kama sisi muwaelezee polepole waache vitina. Kenya iongozwe vizuri na mheshimiwa rais wa jamhuri, miaka yake 5 iishe 2027. Tumpatie ingine ngapi? Mtampatie ingine 5? Kama hatujawatumikia na kuwatengenezea mambo wazazi wetu, nchi haiwezi kuwa na baraka. Hii miaka yetu hena mũndũ ena gacukari, hena mũndũ ena kaũndũ, ithe tiguo thirikari ĩbangĩte atĩ mũndũ ũrĩa ũrekĩrwo dialysis akarĩhĩrwo session 4 o wiki. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre Kiambu kũrĩa mũingĩ wa itũra rĩa Kiamũmbi gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu taũni nĩ ũtũgĩrĩtie waki wa barabara ya Junction gũthiĩ Mĩrĩ Immaculate. Barabara ĩyo ya ũraihu wa mita 650 ĩgathĩkĩtwo rami kũrũmĩrĩra makaya ma ihinda iraya ma mũingĩ mwena ũcio, na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Ithaka Machua eranĩire kwandandũra mĩako makĩria barabara gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo kũhũthĩria mũingĩ mĩthiĩre. Marĩtwa njĩtagwo Njenga Paũlũ, ndĩ mũikari wa Kiamũmbi.
kahinda karaihu tutoire twireirwo rami ino tuonaga tari o karugano ithu turi andu anduthi no tukenerere muno tondu haha ni undu wa muikurukiriro uyu bara ino ingithondekwo ni thukaga muno tugakorwo marima maramu yekirwo yothe hatagwo gathioro kuu bara na ni tukoretwo tukigerera thina muingi muno nduthi guthuka cuku nyororo tha ciothe mbuci aturacokeria muheshimiwa Mashua wa Ithaka ngatho niguo ona wega aturehere bara na ni gutukuiria bara ya guthie nginya Kiambu riria ringi kwagia korwo ni atumia ciaire handu ha guthia mathibitari Nairobi ringi ugakora marathi private magarihio mbeca nyingi ri no guturikaniria turiturikanagiria aha tugathie Kiambu tondu ni hagia na mauguthu ma bara mo Kiambu history ati ni gutire kwa kirorani tondu ni ndeka campaign goko andu aguko majiriria ati iria tugekira rami tugakorwo tumateithitie muno tondu matiri mekirwo rami na tukauga riu twokite ngai nyokite goko Kiambu na ikenogiwa ati ni turamekerera kilomita 650 meters ima ha junction ha ikinya haria Mary Immaculate. Riboti ya mwandiki witũ Ero wa Mwangi nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa mũgwanja na njĩra ĩthiranĩte nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku nĩ kũrikĩria na kĩromemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Atiriri afitha mihang'o ĩno mũno ya kũrora mĩgũnda ya kahũa nĩ yaki nĩ ya bata mũno. Tarĩu rũraya nĩ magathĩkĩte watho ũretwo European Union Deforestation Regulation EUDR marenda kahũa gothe gakorwo karĩ gatheru gatigakorwo karĩmĩtwo mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩthũkangĩtio na gakorwo kandĩkithĩtio ũrĩa gũbatiĩ. Macio mothe mangĩaga no tũthũkie thoko nene mũno ya kahũa gaitũ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa kahũa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mũrata wakwa Face Towel ndigagwo bafu atĩ nĩgetha ĩtigwe kiuma. Acani mĩthemba ĩno yendaga kwandĩkwo riũa-inĩ amu ihinda o rĩothe kĩndũ kĩigũ no gĩtuĩke gĩtumĩro kĩa bacteria. Ũrakĩenda irigio ũthiũ waku nĩkĩ na no tũĩ harĩ umĩrĩra harĩ hana atĩa taurwa nĩ kariũa-inĩ ĩkoma. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM shesheni hakuhe nawe Nekurikiria turarikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru we wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyitia ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ amukira ngeithi cia wendo wa mwathani agocwo kwerwo atia uikaire atia riũa nĩ inene kwĩna kũngĩ kwĩna matuma mbura kwĩna kũngĩ kwĩna heho kwĩna kũngĩ kwĩna mbura na nĩ tũragatha mwathani nĩ gũtũhe mweke ũyũ wa kuona Jumatano ya kerĩ ya mweri wa kenda na nĩ mweri 10 mweri wa kenda mwaka wa 2025 na ngetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro ũnjĩtĩkĩrie ngũnyitia ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha tũtwarane ikinya gwa ikinya na nĩgetha tũmanĩrie nĩgetha twĩkĩrane hinya nĩgetha ona twĩhoke mwathani nĩgetha tũmwĩtĩkie mũno makĩria ona tũmwĩrekererie ona ningĩ ngũririkanie na ngwĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũgetĩkĩre atĩ kuga atĩ ndũngĩhota no ũhote wĩrutanĩrie wĩũmie wĩhe hinya ndũkagũe ndũgatithie ũndũ ũcio wendaga gwĩka wĩke biũ na ngoro ĩmwe giginyana ona to ũguo ningĩ Herbo tuinatokoiga atĩ ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ ĩrĩa wĩna inyo menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ ona ndũkagũagũe na ndũgacoke na thutha ona rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga ũkĩrwo atĩ maitho macio matigiragia inyue na nĩ manatitherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ gũthonga na gwĩka ũndũ ũcio wĩtĩkĩtie no kagĩa na wĩtĩkio no wĩke na ũndũ ũcio nĩ ũkũhoteka na no ũhoteke mũtũrĩre-inĩ waku na nĩ atĩrĩrĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ harĩ andũ na marĩ rũgendo-inĩ na andũ aya marĩ rũgendo-inĩ mathiathia gũkĩgĩa na rũhuho rũnene mũno na o rĩmwe megatagatĩ na mathiũrũrũkĩirio gũkĩgĩa na mwaki warĩ mũnene mũno na mwaki ũkĩneneha mũno nĩ tondũ nĩ kwarĩ na rũhuho rwarĩ rũnene mũno makĩria na magĩkinya handũ makĩona nĩ megũthira na nĩ atĩrĩrĩ marĩ rũgendo-inĩ rũu marĩ ngari-inĩ ĩrĩa marĩ nao mathiaga nayo akĩgĩa na mũndũ ũmwe warũgire na nĩ atĩ arũga akĩgeria ona gũthiĩ na kũgeria kũhoria mwaki na kĩhonge kĩa mũtĩ warĩ hau hakuhĩ na nĩ atĩrĩrĩ magĩcoka magĩtwara ngari yao makĩmĩpaki harĩa hahĩte na mwaki ũkahora na nĩ atĩ mwaki ũgĩũka ũgĩtamba mĩena-inĩ na mĩena ũhĩtũkĩte ũthiĩte na nĩ atĩ haha nĩho mateithĩkĩire na magĩteithĩka gũteithĩka mũno rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ nĩ tuonaga ta kwĩ maũndũ maroka matũnine nĩ tuonaga ta kwĩ maũndũ maroka matũharaganie nĩ tuonaga ta kwĩ maũndũ maroka nĩgetha maharaganie mĩtũrĩre itũ no tũngĩtĩkĩra na tũmenye atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ tũngĩka na twĩteithio ta andũ aya na magĩteithĩka na makĩgunĩka ĩkorwo na manatitherũ twarekereria mwathani ĩkorwo na manatitherũ twahota tu kũreka kwĩtĩkia na twĩtĩkie Ngai atĩ maũndũ marĩa tũragerera moritũ marĩa tuonaga mangĩtũnina mangĩtũhukia nĩ mĩrimũ nĩ mathĩna nĩ maũndũ marĩa mangĩ twĩhoke mwathani tu na nĩ arĩtũrũmbũyagia ũgĩthiĩ thĩinĩ wa Mathayo 14 nĩ ũgũkora ũhoro ũheanĩtwo wa mwathani witũ Jesu Kristo thĩinĩ wa Mathayo 14 mũhari wa 22 kuma hau ũngĩthiĩ nĩ ũgũthoma na nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ Jesu kwambata kĩrĩma-inĩ gũthiĩ handũ wiki akahohoe na arĩ hoe wika na toguo ningĩ gwĩkorwo na makũmbĩ maingĩ mũno merikabu yarĩ gatagatĩ ka iria kĩnyarirĩka na gwĩthaa 9 cia ũtukũ Jesu akĩgera maĩ igũrũ agĩthiĩ kũrĩ arutwo ake mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ
na arutwo ake mamuona agĩthiĩ agĩkinyaga maĩ igũrũ makĩmaka makiuga atĩrĩ nĩ ngoma magĩkaya nĩ ũndũ wa guoya. Nake Jesu hĩndĩ akĩmaharĩria akĩmera atĩrĩ ũmĩrĩriai nĩ niĩ tigai kũmaka. Ona rĩu noguo nĩ tondũ tũrĩ arigane atĩa, nĩ tondũ maũndũ makĩrĩ kuo na makũrigithia na makũmakania, no rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tuonaga Mwathani agĩtũkĩra na njĩra ya magegania tũkaiga haya turona Mwathani ũmĩrĩria tiga kũmaka. Arutwo Jesu akĩmera ũguo. No harĩa mũngĩthiĩ na mbere na maandĩko macio rĩ, maandĩko makoiga Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra Mwathani ongorwo nĩwe njĩra njũke harĩ we ngĩkinyaga maĩ igũrũ. Nake akĩmwĩra kamiza dojo oka. Na Petero akiuma marikabu agĩikũrũka iria-inĩ. Haleluya. Agĩthiĩ agĩkinyaga maĩ igũrũ akinye harĩ Jesu. Na ona rũhuho agĩtigĩra na ambĩrĩria kũrokera maĩ-inĩ eka akiuga Mwathani honokia. Hĩndĩ ĩyo Jesu agĩtambũrũkia guoko akĩmũgwata akĩmwĩra we wĩtĩkĩtio hanini wathangania nĩkĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rĩngĩ na rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tuonaga maũndũ na tũkagĩa na nganja tũgathangania tũkarigwo nĩ atĩa. Petero akĩrutĩra akiuga nĩ akũgera maĩ igũrũ okorwo nĩ Mwathani Jesu amwĩre oke. No Jesu no Petero na rũhuho nĩ amakire mũno. Noguo no taguo tuonaga huho cia maũndũ matiganĩte mĩtũrĩre-inĩ hitũ tũkamaka na tũkainahina. Tũbatiĩ gũkaĩra Mwathani atũigue nake atũnyite na guoko torĩa anyitire Petero arorete kũhorokera Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete nĩ ngwenda ũgwate guoko gwakwa na inya ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki ũngwate guoko rĩu na ndingĩmaka. Nĩ tũtikũgĩa na guoya. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kwĩ Mwathani ũhonokanagia wamũkaĩra nĩ egũka na kũhonokia na agĩteithia Petero. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai arĩ mwena witũ, Mwathani arĩ mwena witũ, gũtirĩ ũndũ ũkũmũrema. Mũmenyithie wĩrekererie kwĩ Mwathani, mũthaithie ũmwĩre akũhonokie, mũthaithie ũmwĩre Mwathani ũndũ ũyũ na ũyũ nĩ ngũgeria akorwo nĩwe Jesu. O ta ũrĩa Petero amwĩrire njĩra njũke akorwo nĩwe Mwathani njĩkĩra ũũ na ũũ. Nake Mwathani akũnengere guoko gwake o ta ũrĩa ririkanire na ũrĩa ekĩire Petero akũhonokie. No tige gũthangania, no tige nganja, no tige guoya. Ona nĩkĩo Lucy Mwangi Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku worship version gũkũ nĩ kwa Inoro na mũciĩ naguo nĩ Wotugi na Otana arĩ thaa 7 na ndagĩka 29. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Oh haleluya. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ,
Ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani. Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Thire gĩthima-inĩ ndĩ mwonju, mũraika oke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone onio. Mũraika gũka no njĩre ĩmwe, onawe kwĩre no njĩre ĩmwe, kĩringa kũrĩa no njĩre ĩngĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wee mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita. Naturaga ndĩ gĩtumumu, kĩoya ndako kĩhaka maitho, kiuga ngera mbeciro wamu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ, kiuga gethambe Jorodani, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Ngai yaremire mathibitarĩ, ndaoneire kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Cioho iria ndatũire njohetwo, ngaga nayo ngaga mwĩhoko, ndoreirwo kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Cioho ciothe nĩ woraga, na rĩmwe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩnjora. Njĩra ciaku nĩ nyingĩ, iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete. Ngwĩyoneire na maitho makwa, ũguo ndĩ na wĩira mũiganu, wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka. Kuonania nĩ ũhonanagia, kuohora nĩ wohoraga, kũrathima nĩ ũrathimaga, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ,
wendo ngegetarĩrĩka wewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku maũndũ maku nĩ makũgegania ona ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ etagwo Ruce Mwangi Jehova nĩ mana ti itherũ nĩrĩo rĩtwa rĩaku ndũngĩtarĩrĩka wĩkaga maũndũ manene wĩ wa magegania ukamwathani uririkania andũ aya akuothe me mitambo-inĩ umahonokie no mahotanĩre no marũmbũiye ndona Savenathi Banea wa Irimũ wa Kagori Njenga James Mbũgua othe maroiga yes ona to ũguo ningĩ Martha Gĩcũhĩ ona arĩa marĩ kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ President Favor ona Silent Listeners ona me diaspora ona arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM ona to ũguo ningĩ arĩa hothe ũrĩ na maũndũ-inĩ marĩa mothe ũrĩ Ngai arokũrathima arogwĩka maũndũ mega arokũhotanĩra arokũrũmbũiya arokũnyamarũra ĩni na mana ti itherũ nĩ tondũ rĩtwa rĩake nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ ekaga maũndũ manene arokũririkana ona Dani wa Wandu nĩ ndamuona ona Baba Jau thengio mũno makĩria ona Wandũra nĩ ndakuona asante sana ona Mũthee Mwangi Njogo wa Icagacirũ kũrĩa Tetũ ona George Mwangi wa Mwasi Shop kũrĩa Rimuru stage nogeithĩrie jeshi othe andũ thigĩthua koina wa Kamacharia thengio mũno makĩria asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani ona Samu wa Karura wa Mũnyaka akĩnjĩra pore nyina wa Mũthoni wa Karura nĩ mũgũtigwo nĩ Mũthuri James wa Mũimbũgua ithe wa Mũthoni wa Karura na agathikwo rũciũ mweri 11 wa kenda pore sana kũrĩ bamĩrĩ ĩyo ona arĩa angĩ othe maragera mahinda maritũ Ngai amũririkane Ngai nĩ ahotanagĩra andũ ake nĩ amomagĩrĩria nĩ amaririkanaga na nĩ amahotanagĩra ona wa marĩ wa iria-inĩ Kagarari-inĩ ndakuona ũkanjĩra pore bamĩrĩ ya Solomon Mũgai kana wa Kanio na Sande gũkĩrĩ na harambĩ ya kũrĩa thibitarĩ ya 800 pore sana kũrĩ bamĩrĩ ona Samuel Maina wa Mataiga nĩ ndamuona kĩnjĩra pore kũrĩ Jimmy Kĩng'ore Mũhihi nĩ gũtigwo mũtumia Jacinta wa Ngũi nĩ kũracamanio rwa iganda na gĩkũrũ thaya na gathikwo Saturday poreni sana kũrĩ bamĩrĩ ĩyo ona arĩa wa Kĩrũrĩ rĩu mũtigĩtwo nĩ wa brother gwĩtwo Gĩtonga wa Kĩrũrĩ na mũthĩ nĩ mũracamania arĩa mũthia mũcamania mũthia harĩa Hacienda Ngara mũcoke mũkĩmũhurũkie Friday na arohurũka ũhoro Bwana Gĩtonga ona arĩa angĩ othe maragera mahinda maritũ Ngai aromũririkana aromũmĩrĩria aromwe hinya wake na thayũ wake no kae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe Ceceni hakuhĩ nawe na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ o mũndũ kũrĩ harĩa wambĩrĩirie either mũtũrĩre either gĩthomo either wĩra either ona biacara ona mũciĩ na maũndũ marĩa mangĩ na hatirĩ handũ hatarĩ challenges na hatirĩ handũ hatarĩ moritũ na hatirĩ handũ ũtarĩ gomanaga ona hatirĩ handũ wĩrĩtwo atĩ ndũgacemania na thĩna ona ũngĩthoma kĩrĩkanĩro nĩ ũkora andũ magereire thĩna makĩgerera thĩna makĩrĩha thĩna magĩkundio thikindĩro nĩ mũtũrĩre makĩinĩra ihũgo na makĩonio ruo ona to ũguo mũno makĩria ona maũndũ mangĩ matũmaga andũ makue ngoro no ndoka ũkwĩra atĩ womĩrĩria na wakirĩrĩria nĩ ũgũtoria nĩ ũgũtobora nĩ gũkwagĩra na maũndũ maku nĩ mekwagĩra na mũtũrĩre waku onaguo nĩ ũkwagĩra nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũhotanagĩra andũ ake no rũmbũyagia andũ ake na nĩ atĩrĩrĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe arĩa makiragĩrĩria nĩho matoragia na ũgĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 nĩ ũkora njamba cia wĩtĩkio itarĩirio na maũndũ marĩa ciagereire na ũrĩa ciatoranirie na maũndũ marĩ maritũ mũno makĩria cionire thĩna na ikĩnyamara na ikĩrĩa ruo mũno makĩria na nĩkĩo maandĩko thĩinĩ wa Ahibirania 11 mũhari wa 33 na 34 acio othe tondũ wa gwĩtĩkia Ngai nĩ matoririe mabũrũri ma thamaki amwe magĩka maũndũ ma ũthingu makĩhingĩrio ciĩranĩro na makĩhinga mĩrũthi tũnua ũcio ithĩti Danieli ningĩ makĩhoria hinya wa mwaki Shadiraka Meshaki na Abedinego na makĩhonokio matikaninwo nĩ hiũ magĩkĩrwo hinya rĩrĩa mahinyarĩte magĩtuĩka njamba mbara-inĩ na makĩingata mbũtũ cia ita cia ndũrĩrĩ ingĩ imagine
ni horo wa kwiyumireria na kugia na hinya na gwitikia Mwathani na kumwihoka. Maundu ni maingi, maundu ni maritu. Murona mwari wa ithe witu ona hona thina tiga guoya, ona wona thina tiga guoya, wi guoko-ini gwake ndukahotwo. Na niki Ahibirania 12 haria muhari wa 2 o tucuthereirie Jesu uria ni mwambiriria na muhingia wa witikio uria twitikitie. Tucuthererie, tumirerie kibebero-ini, twage gukua ngoro, twage kurwo ni hinya, twiyumie na twihoke Mwathani na twitikie Mwathani, ni tondu Ngai nake ni ahotanagira andu ake. Ngai ni atoranagiria andu ake. Ngai ni akuhotanira, ni akuhotanira, ni agutuhotanira, tondu muturire-ini ututuragio ta makane kwiyumia na tha cia Ngai. Tungiathirire tene, tungiahotirwo tene brother na sizita. Kana tiguo Mheshimiwa Jeremia Theme ndwikeiye muvayo geithania kuria Kayore Central. Enasti mawira muthe Esther Muigai na manati theru o ucio muthinekanie o ucio thecetwo ngoro ni miario miuru ya andu wire hinya wa gutoria ni uria umaga na thiini tiga gweterera opinioni aratakana ndwanyu tuturagio ni kweyomia o amwe na tha cia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tuturagio ni kweyomia ona ninge kwehinya ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya orwo Jesu ndeumirie amenya kuria ciaritwo ni Maria na Juthufu na Maria ciaria kawaida era nduwe ni ndungata magathe koro gutheka makeranaga kagitheti kahi karia kabudi wa mbao tuturagio ni kweyomia o amwe na tha cia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tuturagio ni kweyomia ona ninge kwehinya ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya. Usawenya tondo iraga na Ngai amwaire oguo na kimutua muonokia wa ciana cia Isiraeli eturu ndari muthomu Jesu akimwitoro oguo riu rekodi-ini ciothe ici ni njamba cia Ngai tuturagio ni kweyomia o amwe na tha cia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tuturagio ni kweyomia ona ninge kwehinya ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya ni kuri Ngai matu-ini muhingia wa ciiraniro ndingiuga ndaria njerera ona we no agucerere no ni harabatarania weyumie na mweterere Ibrahimu na Sara ni aya uhoro uyu tuturagio ni kweyomia o amwe na tha cia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tuturagio ni kweyomia ona ninge kwehinya ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya. Are na rithe withu turagio ni Ngai ona kwiyumia na tha cia Ngai ino thi are na rithe witu ndi kwenda mundu ugukua ngoro na ihenya
na mana ti theru ndugakue ngoro na ihenya mbo eterere o hanini kwe Ngai ukaga kwe Ngai urumbuyagia andu ake kwe Ngai ukaga na akahotanira andu ake agora iguo kinyete muico ni ho Ngai egukira ni ho egugutoraniria ni ho egugutoranira na oke na twarane nawe na kurumbuye mera ho no ho muthi ugithi na mbere na muturire ugiatu na ihinda ria kwenda gukuhiriria Ngai na kumwenda muno muno makiria ni tondu ona thiini wa mathaa 6 ni atwaragiria na njira hinya muno na agatumiriria na agatwira na akoiga atekuhithirira by the way areti hau aroigete hatiri undu ungi muingi akoiga atiriri ati twambe tucario thamaki wa Ngai na uthingu wake na maundu macio make mothe twendaga ri mathaa 6 thate thiriri tukiriririo riu hatiri undu ungi ni gucaria mwathani na uthingu wake na macio make mothe twendaga riu ni gukiririo ni bacici ni kuongererwo ni bonus ni dividend ni vaita ikari atia ni tukahorithanĩrio maita muturire maundu magoka mathiete wega nikio tukoina ithuothe ni uhoro mwega na wa gikeno guturanagia na Jesu ona mwashimwani wa muratha anenye bacia kuinira Ngai Kerathimo keige na thayo guturanagia hamwe nake dore nake na iko naga mogwati dore nake tikarage moko-inĩ make. Twaranaga na Jesu mĩthenya yothe ĩranĩte ringĩ twaranaga na Jesu tũre nake na ikonaga mogwati tũre moko-inĩ make. Tigera na digimaka Jesu arĩ hamwe naniĩ ĩna mwathani no ngarathimwo tondũ Jesu arĩ hamwe naniĩ tũre nake na ikonaga mogwati tũre moko-inĩ make. Ceceni hakuhĩ nawe. Mogwati dore
make tũre nake na ikonaga mogwati tũre nĩ wega atia rũgendo-inĩ rũrũ ingĩtwarana na Jesu njĩra yothe mĩthenya yothe njĩra nĩ theri. Oh haleluya, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Josephine Kahora nĩ ndakuona na njĩra yũa David Kahora Mwangi akamatĩrĩ agĩe na birthday njega mũno akũrĩa akĩendagwo nĩ Ngai na andũ. Nawe wothe harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, Mwathani arokũririkana na arogwĩka maũndũ mega na arokũhotanĩra na kũmenyagĩrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ mũigua tha na nĩ mũtugi. Kuririkanie ningĩ kũrĩa kwa Wingu maũndũ nĩ mega mũno, nĩ araheo customer cashback, nĩ maraheo mahũthĩra Wingu na kũgĩra na Wingu gũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store, download app ya Wingu kana ũtũme SMS kiugo Wingu kũrĩ 20425 nikio tũraiga ithuothe Wingu. Let's go mũciĩ wa Tugi no Tana. Reke ngũhoere. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ ũtwenda, nĩ ũtũrũmbũyagia, nĩ ũtwĩciragia. Nĩtũgomanire na tuoka ha Mwathani ngwatanĩro ya mĩaraho ya kanitha wa kũrikĩria nĩgetha tũkũgathe na tũgũkumie. Ona tũigue ndeto ciaku na kiugo gĩaku, tũmĩrĩrio twĩkĩre hinya. Mwathani, na nĩtũkĩiguĩte na nĩtũkwenda gũcokeria ngatho tondũ tiumagara ũrĩa tũgũkĩte, nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũtũcenjetie, nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya, ona tũgacenjia muonere wa mũtũrĩre. Rĩu thengio Ngai ũgĩcemania na ũkĩgomana na mabataro ma yothe arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini, ona ciana cia ngenge. Ũgĩtũrũmbũiya, ũgĩtũkinyĩria wega waku, ũgĩturĩria mbura, ona tũkaherana tũkaumbũra mehia na mahĩtia maitũ. Mwathani, wonekanĩre andũ aku, honia arĩa arwaru, arĩa mena kĩana maithorio momĩrĩrio, ũtwĩkerie magaro na ihũndũkĩro ritũ, ũtũrangĩre, ũtũgitĩre, ũtũmenyerere, ũkinyie mũthia witũ wa thakame bũrũri-inĩ ũrĩa ũkoretwo kuo. Mwathani, ũka ũtũiguĩre tha na ũtũririkane. Mwathani Ngai mwega na mũtugi, honokia arĩa matahonokete na manokete matũrie kĩonoko, ririkana kanitha waku Mwathani ũrĩa agũire na thakame ya gatũrũme, ũtongoria ũterebe Mwathani Ngai na wĩke andũ aku maũndũ mega. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio Ngai nĩtũgweterera tondũ nĩtũkwĩhokete. Mwathani, twĩna mabataro maingĩ Mwathani, twĩna maũndũ maingĩ twĩrĩgĩrĩire, na tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega kuma gwaku Mwathani, nĩtũkĩneana na kũrĩ we maũndũ maritũ marĩa matũritũhĩire o mũndũ o mũndũ. Mwathani Ngai, tũteithie gũtoria na gũtovora, ona kũũmĩrĩria na gũgũcũthĩrĩria na gũgweterera, ona twĩkĩre hinya mwerũ no tuongerere wĩtĩkio. Tekera kũigua mahoya maitũ ona mathaithana maitũ makinye kũrĩ we. Ngai mũigua tha na mũtugi, nĩ wega ona ningĩ ũkĩgomana na maũndũ maitũ mothe Ngai, no gĩtũteithia marĩa matũgĩteire hinya. Rĩu Mwathani kĩrathime Inoro na arĩa othe makuruhaine narĩo. Mwathani, ũtũkinyerie wega waku Mwathani, no twĩke maũndũ mega ona gwĩtĩkĩrĩka. Ũgĩka macio ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire, tũgĩtungata tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ mothe Ngai, we nĩwe twacũthĩrĩria. Gĩũke Mwathani rĩu na nĩgetha ũgomane na mabataro ma ũmwe witũ, ũtũigue, tuonekanĩre, ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha, ũtũrathime, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Tũkĩinaga nĩ ndĩoneire. nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Ndĩoneire gĩthima kĩa maĩ na muoyo mũhĩrĩga ũrĩa Juda mũrita-inĩ wa Daudi nĩ atherũku gĩthima kĩa maĩ na muoyo. Bili lahai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Bili lahai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Na rĩu arĩ na ariũ ithe witũ Ngai mwega na mũtugi aromuonekanĩra, aromũrũmbũiya, aroikara na inyuĩ na atindanie na inyuĩ na atũranie na inyuĩ na atwanage na inyuĩ mũthenya na ũtukũ na mũtũrĩre-inĩ wanyu na kũrĩa guothe mũrĩkoragwo. Naguo thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ, gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranagia na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom.
ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 nĩgetha tũthomere mohoro ma Inooro mĩaraho na njĩra nguhĩ ma thaa 8 na nĩgetha arĩkĩrĩria gũgĩkorwo agĩmũthomera nayo timu ya kũihũria Njamo wa Nyathira egũkũ yo nake Joy wa Macharia egũkũ safi wagwan selector yo tumedunjo. are you ready? Yes we are, baby. This show, yes we are. How are you, Muturi? I'm fine and good. How was your show, man? I thank God. Okay, man. Yes. How many followers did you have over there? 121, man. Are you saying about the following or the whatever the people that who are watching, man? Well, the people who are watching 121 eager. You're not a million. Say what? Mother, father, and my children. Oh, you're welcome. Wamakaniki. Wamakaniki. Wewe na besiri amoru we. Sasa wamakaniki muturi. Igatiga ukumukiaria thieni muturi kawe sigonyi igate. Ugosige kwenda kugate. Oh jama. Ekwenda kugana mboka gweka show. Niki. Uga mother father na my children. Wathaka niki. Wanyita niki geziori mundu batikuria mundu nitakio nikio ndiraria yeah. Unajua kwa nini ameshtuka mimi aigwa kuruta mieude unanyita kwa mimi ateruga kigweta baba na mami na ciana ciakwa anyita kinyama aigwa unitaka Kai muturi boy. Hey. Nimekuletea chocolate. Asante yena twatiano. Nendo advert kumigwetano ni chocolate. Athi mwana ngai aguturia wega. Nira haha muturi. Nira haha. Na amuturia wega ino wake. No food in the studio. Nira yo nito kuherutha mirira. No food in the. Yo nito ahoya rutha ginya kuria mbere. No food in the studio. No muhoete reke kare hau nigetha ndimitherie. Yani ndungihoka Joy. Ai. For other people. Reke Joy na gitu. I'm really servant in her heart. No nginya utigithukanie ngomi ciake rĩo kuria maundu maria ina maru utigithukanie itherio tondu maundu maria yagererio no arekia bado ngithina mbere ndukarie kindu tumenyete kuria kiuma no ni rekodo ni haha muthenya ungi reke ngwire onde kono hakira biribiri Gordon ni modo turendage na ruo wakwa na kuruguru dena musene Gordon ni re twathi haria thika tutura introduce ro kamazini haria kako hinyo Gordon ni uri uma mbere ya Gordon ni re ahinya ahinguka Gordon ni oka ike arigito inioro sumio emori akia megogwa nego kama na thara wene ndenda kuonia andu atinia gutho aruta mukia wa oi Gordon ni pole ugua pole Gordon ni amukiroho ni othenyo ria Jesu ona gathiginete inioro arigo ahenia no reke gwira na ni gwira andu Inooro to present othe guku mundu ndukanende Joy akorwo ho kiria thina adekagira mundu atari natha alafu mwana githeko giake ni gutheka tabe obetwo na cuma adeka githeko kiro giake kinyururi ni arira agutheka agukaga tega okawega transfer ndi wati asoki factory settings Oi Gai Joy ma reke gutheka mwike show ndathie anu sume one nditu amena ikuruta magego ndaigua mahigizithanio nene atigo hau gatagati tagacau mwathani ohera Joy na Jomo matio uria mareka ona ciro wago cweho rĩu Gordon ni wega umenye thu ciaku Rona ndanoka twike linki na jene kurite kamera na tuzugo tuzogio nda tuzugo na tuzugo namukora kiria ria tumero ni hawe kiria ria ui mwana wewe motira wega na soja igwa kio kendikie basira ni amu iso ndigwa kiuga atiri ndathi gwika arigwa ina soja oi ndagwere ithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore
ganite Inoro FM na itaherero ria umenyo na ugi. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Onoro ne Inoro ohege Shesheni ya ondoire wito Onamburo kairete Inoro noyo era sinamohu Nakaimoge nemotare Inoro FM Inoro miaraho. Thaa inyanya cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo anyitite migurani marenda kamiti ya utungata wa maabitha borithi bururi-ini gutugiria waragania wayani-ini wa makurutu mbuto-ini ya borithi mendekithitie makurutu acio 10,000 guthomithio migendere miega niguo kunyihia ciiko cia ngukumio iria kwa miaka miingi igwetanagio na maabitha borithi muthenya wa rucio niguo kamiti iyo itanyitwo gucabithia tariki cia wayani wa makurutu na kuria mihang'o iyo igwetabanĩrio kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ Patrick Njoroge ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kwa miaka mĩingĩ rũhonge rwa borithi rũkoretwo rũgĩkuruhanio na ungumania woyani-inĩ wa makuruti. Wakiri Paul Mwangi akiuga ungumania woyani-inĩ wa borithi nĩ ũndũ ũbatiĩ kũrũngwo na ihenya. Even when we come to the problems we are having today in the police force in corruption, we must first start looking at what is the cause of this problem. Ongereire kuga ungumania ucoketie motungata ma rũhonge rũrũ thutha meke ya maabitha a borithi ĩgĩtigwo moko-inĩ ma ateti na arĩa marĩ na uge ona ũndũ ũyũ ũtatabanĩtio. For instance, in the police, one of the unspoken things about police recruitment and about a lot of the recruitment that happens of teachers, all these big recruitments, is that even before you go to the field, a lot of it is shared out. And you know that. Kugerera ripoti ya International Justice Mission yonanetie maabitha a borithi nĩ makuruhanagio na ungumania hamwe na kunyamaria mũingĩ. Faith Odhiambo nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri LSK. It might be time to reassess cases of police violence and treat them as matters in need of those Hail Marys. The Independent Police Oversight Authority must remain resourced and independent. Rũhonge rwa borithi kugerera riboti na andĩki a mohoro mũthenya wa ira, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Amani Yuda Komora atarĩirie rũhonge rũrũ nĩ rũreharĩrĩria kũhũthĩra njĩra iria ciagĩrĩire woyani-inĩ wa makuruti na gũkorwo wĩ wa waragania. Ngĩribotera Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Nĩ ngatho Patrick Njoroge. Tuthiĩ Kiambu kũrĩa mũingĩ wa itũra rĩa Kiamumbi gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu taũni nĩ ũtũgĩrĩtie waki wa barabara ya junction gũthiĩ Emery Immaculate. Barabara ĩyo ya ũraihu wa mita 650 ĩgathĩkĩtwo rami kũrũmĩrĩra makaya ma ihinda iraya ma mũingĩ mwena ũcio, na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Waithaka wa Macua eranĩire kwandandũra mĩako ya barabara gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ya mũingĩ. Marĩtwa njĩtagwo Njenga Paũlũ, ndĩ mũikari wa Kiamumbi. Nĩ kahinda karaihu tũtũire twĩrĩirwo rami ĩno, tuonaga tarĩ o karũgano. Ithuĩ tũrĩ andũ a nduthi no tũkenerere mũno tondũ haha nĩ ũndũ wa mũikũrũkĩrĩro ũyũ, bara ĩno ĩngĩthondekwo nĩ ĩthũkaga mũno. Tũgakorwo marima maramu yekĩrwo yothe hatagwo ĩgathiĩ oro kũu bara, na nĩ tũkoretwo tũkĩgerera thĩna mũingĩ mũno. Ĩ nduthi gũthũka cũkũ, nyororo thaa ciothe, mbuci. Na tũracokeria Mheshimiwa Macua wa Ithaka ngatho nĩguo ona wega atũrehere bara na nĩ gũtũkuhĩrĩria barabara ya gũthiĩ nginya Kiambu rĩrĩa rĩngĩ kwagĩa korwo nĩ atumia aciaire handũ ha gũthiaga mathibitarĩ Nairobi rĩngĩ ũgakora marathiĩ private magarĩhio mbeca nyingĩ rĩ no gũtũrĩkanĩria tũrĩtũrĩkanagĩria haha tũgathiĩ Kiambu tondũ nĩ hagĩa na maũgũthũ ma bara. Nĩmoĩ Kiamumbi history atĩ nĩ gũtirĩ gwekĩrwo rami tondũ niĩ ndĩreka campaign gũkũ andũ a gũkũ manjĩrĩria atĩ rĩrĩa tũgekĩra rami tũgakorwo tũmateithĩtie mũno tondũ matirĩ mekĩrwo rami na tukauga rĩu nĩtwokĩte Ngai nĩokĩte gũkũ Kiamumbi na ikenogiwa atĩ nĩ tũramekĩrĩra kilomita 650 meters ima haha junction haha ikinya harĩa Mary Immaculate. Tuthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa mũingĩ itũra-inĩ rĩa Bahati gĩcigo-inĩ kĩa Njororoko Nyandarua marenda thirikari ĩrĩkie mwako wa ndaraca ĩrĩa imanyitithanĩtie na matũra marĩa mahakanĩte. Mwako wa ndaraca ĩyo wambĩkirwo mwaka ũmwe mũthiru nĩ thirikari nene, ĩndĩ mwene kandarathi agĩcoka gũthengia matinga make atarĩ ararĩkia mwako wayo. Maroiga nĩ ĩhotometie mĩhang'o ya kĩmũthingi, mũingĩ ũgĩcũngĩrĩrio kũriginyũka kũraihu gũcaria njĩra cia riunĩro. Toria Patrice Mbili aratumenyithia.
aikari aya aiturare rĩa Bahati gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljoro kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua ũũ nĩguo matarĩirie makiuga ndaraca ĩno ĩrĩa ĩnyitithanagia matũra marĩa nĩ kuma kwa Ngirigaca gũthiĩ Ngano na Gathanjĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra mathĩna kĩondorita mũno mĩhang'o-inĩ ya ũthii na ũkui tondũ kuma thirikari yambĩka mĩhang'o ya kũmĩaka kahinda kahĩtũku nginya rĩu gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari nene gũkorwo ĩkĩmatangĩkĩra nĩgetha mahũthĩrwo nĩ kũringaga makiuga thutha wa kwenjwo yatiganĩirio ũguo ũndũ ũrĩa maugĩte yahota gũcũngĩrĩra nginya ũgwati kũrĩ ahĩtũki. Niĩ njĩtagwo Pastor Margaret na nĩ tũrathĩnĩka mũno Gaca twĩna thĩna mũno nginya irio itiraumĩra kwĩna thĩna mũno makĩria tũrahoya matũthondeke rĩu haha ona ndiramenya mbura ĩngiura thaa ici tũtirona ndiĩ kana haha no ngari no ĩthiĩ kwĩna thĩna mũno makĩria tũrahoya tũthondekerwo rĩu ndathi Mombolezi na ndiramenya ndĩinũka atĩa ta rĩu juzi ndĩrathire Mombolezi nĩ ndĩrakinyaga thaa 2 cio tu tondũ kuma harĩa hape ndiriki tũrokire na ithaa rĩmwe ũguo tũrahoya thirikari ĩno itũ tafadhali tũthondeke nĩ twamĩthurire tũthondeke Gaca twĩna thĩna mũno mararia ihinda-inĩ rĩrĩ Gaca ĩno ĩthiĩte na mbere kũrũgamia mĩhang'o mĩingĩ ya ũthii na ũkui matũra-inĩ maingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Oljoro na gũkĩrĩkana ĩno